We no agura muguragira karaiko. Ai, ni bura kwitokera. Thimeru ona we no amuguragira. Rĩrĩa magwĩte-rĩ nĩkũgia tũgianaga nake no hĩndĩ ĩyo ndimenya kana gũkĩte nani na kwa maguta Susu umbĩte niĩ ngĩhĩtũka hau tũrĩ rĩu na gatĩri ũrĩa ũkoragwo kwa NYS kũrĩa kĩrĩ ngĩhĩtũkĩra hau andicaga na banga nĩ waticaga kagai na banga piũ kagai ũrĩkũ ũyũ nĩ mũhũre ndabara aramunya mĩbariti-inĩ kĩa kũhandana na nĩ yamuhanda no tumuinĩ na igaroria kana akĩmunyaga na ria mĩbariti tiga nake ũrĩa gũkũhe maũndũ maingĩ nĩgetha inũke na ndangĩaga kũinũka wĩkũrĩkia kĩoho gĩaku no nginya wĩinũke hau no uga wega hau nĩ weka wega nĩ kuga nĩ ũkũhota tondũ rĩu ona kagai gũka gũkũ rĩ mũndũ rũtũmĩte oke kũndũ gũkũ rĩ ũrĩa wamũgwetaga no ũyũ karitũ ũyũ no watũmire ũyũ anyitwo nĩguo Eti ndatũmire nyitwo mũtikũnjikĩrĩria mĩkũgũ ikũnyitwo na hau nĩ wahĩtire gwakĩra mũkũrũ tondũ nĩ ũnjikithĩtie thĩiniĩ. Niĩ ingĩre mũciĩ gwitũ rĩu nona nĩ njehereire mũkũrũ Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa coke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũcomment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. By the way, nĩ tũrakinyirie 250 subscribers. Congratulations. Thank you. Iyo nĩ ngiri kuota. Nĩ nuthu ti ngiri kuota reke ngũtare bilioni. The quarter million. Now you have a quarter million. A quarter million. Andũ arĩa marathikĩrĩria menyithanĩtie na channel. Arĩa menyithanĩtie na channel ĩno. So ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. 250,000. 250,000. We nĩ wanyita ta icio? 250,000. Rĩu ũhoro ũcio nona nĩ ũhoro kĩrĩ mwega mũno. Congratulations. Nĩ Ngai, tũngiuga nĩ Ngai ti ithuĩ. Kũu nĩ kũgeria mũno. Nĩ mwathani. Na tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno. Hena karũgano ndĩraheirwo nĩ mũrata wakwa. Ndigũkũhe ta kau kangĩ. Gaka rĩu nĩ kega, gaka nĩ soft. Ya mũico kũhe karũgano rĩ. Na wahereirio haha rĩ. Gatiathire wega. Gatiarĩkire wega. Wale mũtungatĩri ũngĩ ũraheaga karũgano ndĩramũhostete show haha rĩ. Akanjĩra atĩ atungatĩri nĩ meranie nĩ mekwĩrana weakness ciao. Makĩrana we tondũ nĩ ũkĩrĩithagia ng'ondu rĩ, ng'ondu ici wonaga mũgĩtwarana atĩa nacio. Ũmwe akiuga rĩu nĩke ngwĩre mbeca cia kanitha ndĩcioraga. Matikĩrĩ handũ keherire baikarĩte. Rĩu niĩ thĩna ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo nyonaga acirika ngona mbeca. Ngona ũrĩa ngũmetia magongona, ngona ũrĩa ngũmetia kĩ. Na mbeca cikĩona harĩa ũguo ngathiĩ ngarũma. Nake wa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, ahiki gũkũ kanitha-inĩ ndĩ hakuhĩ kũnina. Atumia othe mũtumia ciarĩ ndĩte. Mũyuthi ayuthi nĩ tothe.
No ahena wa gatatũ kirite he ucio kĩmbere kĩinde mbere thithiro na ndinaguo ndi ndihotaga gũkira rĩu ndĩroria mũngĩrĩkĩtie kwendete icithie ngaheane ũguo moiga rĩu nĩ tũcindingĩhota gũkira nacio ndĩroria mũngĩrĩkĩtie ũguo nyambe thiĩ ngoige ũrĩa mwĩkaga so andũ nĩ makĩrĩ weaknesses baingĩ matiganĩte ngero harĩa matangĩandĩrĩrwo rĩ rĩu nĩ arabaya no weakness no ta nĩ gũtheka tũratheka thikaro ta ndarĩ na ũhoro yaku weakness yaku nĩ ĩrĩkũ weakness yakwa nĩ ya mũthĩ tarĩu ũguo muoka twakenanĩra ĩyo nĩyo weakness ĩyo nĩyo weakness yaku weakness nĩ ĩrĩkũ yaku nĩ ya gũkena yaku nĩ ĩrĩkũ kagai weakness yaku nĩ kĩ weakness yaku nĩ kĩ no ya kagaine ndĩmĩũĩ ya kagaine kũgĩa ciana nyingĩ nĩ atumũria gĩcanjama haha ciana makĩria ya 500 na no arathiĩ na mbere ndeto icio nĩ cia kũmakirie we cia makirie aiguire na ciana cigana 500 na iria ciarĩte na kũu nja we ciarĩte cigana kũu nja niĩ nĩ kamwe getagwo atĩa getagwo Wanjirũ nĩ keha gatũraga kũ rĩu atũraga na mamu wao gatigatwarirwo thukuru kawe ũtangĩtĩkire kĩa mwana wa ciara twakarorire rĩu mwana wa ciara nĩ no gĩtindanĩra nake narĩ na nyina wĩra waku nĩ wathira this is a real man tondũ nĩ ndwamũgereire gwanyu mũciĩ wamũgereire kuma kũndũ rĩngĩ mahuti-inĩ njũria atĩrĩrĩ wagĩrire mwana mahuti-inĩ nĩkĩ mũtanoka na bunda ũrĩa abona cokie kĩũri tiga kũrĩra conversation ta cokeria Jimmy ũguo arakũria atĩrĩrĩ mahuti-inĩ nĩkĩ mwekagĩra kũu mwagire ũkĩgĩra mũciĩ nĩkĩ angĩkorwo nĩ wendaga kũiga kana kau hau nĩho tũrĩ Wauge getagwo Wanjirũ getagwo Wanjirũ kana ĩkabatithie ĩ nyina ona nyina etagwo Wanjirũ nyina etagwo Wangarĩ nĩ wakũ na kana Naikuru rĩrĩa ndatũraga Naikuru ndũingĩra gũtirĩ ndaikaraga Naikuru ĩni ũguo no atigire weka atĩ nĩ kana Naikuru ngĩtiga ndaihũria waihũria kĩ ndakaihũria nda ngakĩgĩa nda kaĩ mũrũrũ atĩa nĩngũmwĩrĩte nĩ ndĩkĩtie nĩ kũngĩra mũtangĩrĩte nĩakũheria ũkũheri 40 kana tiguo Wangarĩ ti Wangarĩ Wangarĩ mwana waku rĩ nĩwe ũgũkũgĩraga kũrĩkia mĩeri ĩrĩa ndohetwo na Wangarĩ nĩ ũyũ ũguo mwana Wangarĩ mathiĩte kũringana na Wangarĩ na rĩrĩ tondũ na mami etagwo Wangarĩ he kairĩtu kangĩ ndona makĩaria nako harĩa marahagi getagwo atĩa kau nako karĩkũ kau ndona mũkĩhagi harĩa rũgongo mũkũĩthanagia ndio ũrĩa getagwo kau na ũrahagia andũ ũtaramenya ũrahagia andũ ũtaramenya mũndũ hagĩte mũndũ ndahagi kongĩ kana ndĩ haha na hagi mũndũ gũtirĩ mũndũ hagĩte nĩ ũrĩ mũirĩtu ũcio etagwo Wanjirũ nĩ wamũmenya nĩ kũnyitwo anyitĩtwo na igua nĩ wambĩrĩria gwĩtĩkĩra nĩ ũkugĩte ndĩ mũndũ wonete no ndĩmũhang'ĩte onake no kuoywo nĩ maũndũ marĩa mekuo okay thank you na rĩu ngwĩciria ndona gũkorwo no kũrũma mararũmanga kanyamũ na ngwĩciria nao makĩrũmarũme gũkũ andũ no kanyamũ no rĩu ũyũ ũcio nĩ akĩhingĩirwo gakũrwe yake thamaki rĩ nĩ ĩrĩa ĩ harĩa yatuĩka nĩ gũtũmanwo yatũmanwo rĩu we ndũngĩrĩa karĩa nĩ ũndũ wa thĩna waku wa nda no kanyamũ gake kau kangĩ rĩ ke harĩa nĩ gegũthondekwo tũkwĩra kahari arehe kao na waya kahari rehe kanyamũ gaka nĩgetha rĩu energy cia iroreka ciĩ thĩ ũru mũno marũmage kanyamũ otherwise kũrĩa Promito mũrĩ kuo ithuĩ tũrĩ kũrĩa Promito na nyambe ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno cia kuma kũrĩa kwa Promito no tũrakĩra andũ kũrĩa kwa Promito no tũragiana na mĩako
Ngwira mwako ndukoragwo uri muhuthu urona. Mwako ti gucheza. Mwako ndukoragwo uri mchezo. Mwako ni ukoragwo wikawira karitu muno. Na no turakegeria gwiteithiriria customers aitu. Nigetha makigire micii. Uri utari na mucii egire mucii. Riu andu aingi ni mamenyete ati to gwaka twakaga na thiri. Ona ungikorwo wina mbeca ciaku ni ukaga. Na tugaka. We nduraria. We ndungiria muthemba ucio ciaku ni iria tondu wahingiirwo yaku ni iria na ni gugithondekwo na kanyamu kau kangi nyita uguo ni geguka gatwabe tuige gaka haria ucio na no ona ni abati ona kwihiria bohoere irio hai noera irio nini muritu guki mundu hutetie ndio aitũkiga maitho mwana kwa gũcokeria ngatho mwathani ona tani ũguo ninĩte mĩeri yakwa mitũ nĩndoka kuonwo mamenye kana nĩmagũkĩmwa gũkĩngua kana rĩrĩa ma mũthenya ũrĩa magũka ũngĩ mahũtaga mataranĩrio kontaji matano mangĩngĩra na weka ũguo mũno gũtuĩkia harĩ irio cia mbere itũ tũkũrĩa nĩtwakorwo nĩtwĩtĩkia amen ndio nĩrahoya ũru inaletwa atĩrĩrĩ accountant advisors. Ugo ni kuga accountant advisors ni kuga atia? Ndio ni kuga atia. Advisors ndio ni kuga atia. Okay, kegurithia kanyama tondu ri. Tiga hairwo na tunyarithwo na kanyama kamwaki karia ndi nako. Kamwaki kanini muno iki. Asa kamwaki kau mundu nenda tagwati kamwaki kanini. Asa ukorwo ndukwenda gutigana nani kana tiguo ria kamwe ndina kamwaki kanini muno itiguo kamwaki kau kanini kenu metwire o twire tu kigire kamwe mahe mundu ungi tonie ndona uria ena nyingi ona gake no kamwaki kanini ona ke no kamwaki gake kwanja gwake niko kanini muno ni ana karia kanini ana karia kanene mucenjanie nake ni munengere Kamu nengererie kaka mundu aria wake reke kanyamu gaku ini edi kanyamu gaku ndoke gathondekwo nikironeka oro ni hinya uguo asa ni ndimonaga ngariuka ukuwete ngariuka niki kuringana muri arumiriria ega agitio utikundu kuingi ungithi uheo kanyama niguo niguo dukaine ni bia cigana ngarakinyia ki niguo magana 5 kilo anga nĩ wĩrĩga kũgũra wĩna bei tige twa kamwaki kanini ndina ko itugo kaĩ we ũngĩkĩrĩa kamwaki kanini itekũrĩa nĩkĩ kũngĩkĩrĩa kamwaki kanini ũtekũhe andũ arĩa angĩ hatirĩ ndo to ngĩtuĩkire nĩ inyuĩ mũkũkĩrehagĩrwo kakĩrĩ kamwe tũrarũma ke tũrũmĩrwo kamwe bwana itũ nĩ gagũgayana nĩ karĩa gakũgayana ka ngatho tikabona tũgagĩtũmanwo kangĩ nasa tiga karĩ kamwaki kanini atĩ gaka ta gakũnjĩre tũkone kamwaki kau ta kũnjĩra kamwaki kau rauga nĩ kanini tambote ngathĩti ĩno igũrũ nĩgetha koneke eheria ngathĩti ya igũrũ ta kũnjĩra biũ gakũnjĩre wega kamwaki gaka ũrauga kanene mũndũ gwĩtwo ũrĩa kagoni ndũkũnũmia kamwaki ndũngĩmũrũmia kamwaki ingĩamba kũmũrũmia mwaki na we ithe tũigire ndĩ ũrĩheanaga indo ithe we waheo nĩkĩ nĩũkũrũma karĩa ingĩarũma nĩngũrũma thank you ya ituĩke ndatwa ikĩimũ ithuothe mwaimwo mwĩna ũra we nĩ ndagĩtarĩ ugĩte ndũkarĩage tũgĩrĩ kũmũcokeria kĩ icokeri cio okay rĩu waiga kũrĩa gwa Promito mũrĩku o maiga ona mũndũ agĩkwena mbeca ciake na ndarenda kũheo mbeca handũ nĩ Promito oka gwa Promito inyuĩ nĩ mũgũka kũmũciprovicera mwako mamenyete ũguo akauga rĩu rĩ nĩ ndĩrenda gwakĩrwo nĩ Promito no rĩu na ndirenda mbeca ndĩrenda manjakĩre
Andũ aingĩ rĩu nĩ mathiĩte mamenyete ũguo na no maroka na tũkamakĩra njĩra mũthemba ũcio. Nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũthuri ũtwĩroragĩra kuma kũrĩa mwena wa Seattle. Na nĩ arĩ ana feature mũno, nĩ mwendia mũnene mũno wa nyama thondekaga wega mũno cia barbecue. Barbecue nĩ atwĩroragĩra? Na arĩ ndũmwĩra ndũmere kamwaki kogo rĩ kanini. Rogoro kamwaki kanini rĩ. Ndamũrai kana kĩna kanyamũ kanini agĩũkana kamwaki. Gatũguo he handũ ekũguarana na njaũ. Akoragwo na Rims Butchery. Rims Butchery. Rims Butchery. Nĩ customer witũ na nĩtũramwakĩra. Gũkũ tũramwakĩra tũrarĩ kwanjĩria ngũrehere ngeithi. Wow, ndacia gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya. Ona hihi mũhata kuona nake atanacokereria arokĩte kũrĩa gwitũ wabici. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia ũngĩ nake etagwo Madam Charity. Madam Charity nake nĩ atwĩroragĩra mũno marĩ na kũrĩa. Ndahera mũndũ ũraheire iheo cia The Murio family. Gacerita thiĩ hau thutha wa ngari ũrehe mbairũ ci hau wone. Ndĩna kĩheo ndĩraheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Na nĩ mũndũ very serious na nĩ ndĩna ngeithi. Rĩu ciakwa ndĩroka na kĩndũ. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno, ndĩrerwo njoke ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Dickson etagwo Dickson Irũngũ. Dickson Irũngũ nake nĩ customer witũ. Dickson aikaraga mwena wa Europe. Nĩ anjirie ngũgeithie mũno. Na nĩ makenaga mũno nĩ meroragĩra tabarĩra ici. No customer witũ. Na kĩũkĩte kwĩyonera progress ya mwaka wake. Okĩte agĩũkaga holiday. Na akĩte akĩonaga mwaka wake. Ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkaga. Wewe tatiga maũndũ mau wĩnamo. Ĩno rĩ. Ĩmwe yuma 5,000 ĩyo. Na nĩngũgũtarĩria features ciayo. Ĩna nginyagia ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo nginya The Murio family. The Murio family, a forum full of vibrant info and entertainment, home of truthful education. Education, na nĩ mũndũ tekĩra ũũ. Tacekĩra ũguo takahinyĩrĩrie. Ona kana atĩa. Yaku no yakio ngĩhihinya. Ũngĩtindĩkĩria thĩinĩ biũ. Ĩno rĩu ĩna nginya no mĩhũthĩre ĩtoci gwaku. Harĩa ũrandĩka ũguo ndũrabatara atĩ gũkorwo wĩra kĩ. Akorwo hena ũtheri. Ĩra ũtheri ũguo. Ta rĩu ũguo ũkĩandĩka rĩtwa ũkandĩka James Joseph Gĩkonyo. Gaka nĩ kamwaki kanini. Rĩu nĩ ũrona mbairũ ĩra toci. Arakĩhe na ndamũra ici nĩ tũkũhe members a The Murio family. Tũraiga mũndũ mũndũ subscribe-ĩte tũkamũhe kamwaki gaka kanini. No rĩu ĩno mbairũ no mĩhũthĩre ĩta toci throughout. Na ũgecia fan witũ kuma kũrĩa bũrũri wa US rĩ atwĩcirĩtie na njĩra nene rĩ etagwo Mr. Wachira. Na njĩra ngũgeithie mũno tũrarĩ nake na arakĩhe iheo ici. Tũtigũciheana. Tũkũheana. Ciatũma ndirikane nake. Rehe kau Gĩkonyo. Aca ũragĩtigĩrwo nĩgetha wĩke atĩa? Haya na no nginya wambe ũcokie kĩũria. Tũkũrie kĩũria. Cũcũ wa Jesũ etagwo atĩa? Etagwo Cũcũ wa Jesũ etagwo Mariamu. Guka wao. Guka ni Adam. Ese no etagwo Adam. Ate guka etagwo Adam. Jesse nake rĩu. Jesse. Mwanake wa Jesse. We Jesse ya rĩu we. Yusufu nake rĩu. Yusufu. Katuria kagainwe wathiaga kanitha ACK. Jesse arĩ ũ? Ũcio nĩ mũndũ very. Ũcio nĩ mũndũ wa kanitha thĩinĩ. Ti guka wao? Etagwo Adam. Warĩire gĩthaka-inĩ. Agĩthiĩ kũ? Magĩthiĩ kũrĩa matũrĩtio mahenirie mũthũngũ.
icio nĩ citagwo njamba. Elija rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Elija Toria Kagai. Elija rĩu Kagai waringaga ciama ciama irĩkũ? Yani kulinga ciama tĩ nĩkĩ areka? Ĩkũnjumikia nyama. Ũramwĩra eke atĩa? Yaninange. naigua nĩ aramenya we haya naigua Kagai nĩ amenya ũhoro ũcio ũrauga Zakaria arĩu we ndũkamũnengere nyama hau. Zakaria arĩu ndũkamũnengere yaku mũthemba ũcio mũhingĩre ndagĩtarĩ. Ithuĩ ona ithuĩ tarakĩrĩa tũkĩrĩa hingĩre na tũiganĩrire ni na kana kona gatuĩka nĩ kamwaki kanini gatingĩrĩo nĩ andũ aingĩ. Tingĩrĩo nĩ andũ aingĩ. Atĩ Zakaria rĩu Zakaria arĩ hota ũrĩ ndeithĩrĩria. We akĩrĩ we tũroria kĩu. Nĩ gũkwĩra ndĩramwĩra ndeithĩrĩrie. We ũkĩrĩ onake ndũĩ. Ndamenya ciũria ciakwa. We nĩ wamenya we Zakaria rĩu aca ndũngĩmenya arĩu ti ũguo ti ũhoro na kĩoho tũraria ũhoro wa Zakaria. Zakaria no twĩrirwo nĩ Kagai. Kagai nĩ acokia ũhoro wa Elija. Rĩu tũroria ũhoro wa Zakaria. Hau niĩ ũcio ndiũĩ. Jesu ndũkĩmũrie Jesu arĩ ũ. Jimmy no okorwo nĩ ekũmenya. Jesu na we nĩ ũraugire ũrĩ ũmwe arĩa kĩrĩa tũhoyaga. Atatũrĩ arĩ ũ Jesu arĩ ũ Jesu arĩ mwathani. Mwathani wa kĩ? Arĩ mwathani. Arĩkia na ihenya atĩa? Auma na kamwaki o kanini. Tũtiakũra we nĩuma na kamwaki karĩa kanini gũgũkĩra. Auma na kanene. Na kamwaki aka ndũraheana. Na ndũraheana gaku. Ĩrauga nĩ tacigana? Na ũrorire 11 ĩrĩ ha? 11 harĩa yerekeire ĩ hakuhĩ gũkinya yakinya haha. Na nĩ kinyĩte haha. Nĩ thinacara yerekeire. Aiga ũrĩa akwĩra ndũramenya. Kahũni akwĩra ndũramenya nĩ thinacara. Ta mĩrore rĩngĩ ĩtigĩtie kĩ? Nĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka kĩrĩa? Ndagĩka ta ithano. Ithano kana ithano. Ũrarora ha? Ĩtigĩtie 25. Wamenya nakĩ? Naigua Kahũni nĩ aramenya. Wake athoba mbemba haca. Rĩu nĩ ũkũheaga ngeithi cia Mr. Ndakwĩhe cia Rims Butchery. Ndakwĩhe cia Madam Charity, ndakwĩhe cia Bwana Dickson ngeithi ciake, ndakwĩhe cia Madam Esther Bogwa. Nake no customer witũ na nĩ arokete gũtũcerera kũrĩa na no tũrarangia nake mũno no customer witũ. Nĩ ndakũhe ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Ann ekũrĩa mwena wa Belgium. Nĩ ngwandĩkĩte no cigũthiĩ cigĩũkaga. Nĩndĩraciandĩka rĩu nĩgetha tũgathiĩ tũkĩririkanaga no. Easter offer ĩkĩrĩ ho mũndũ ũrahingũra akaunti kahinda-inĩ gaka season ĩno tũkĩrĩ. Ĩrĩ oho na andũ matikĩte advantage mũno ya Easter offer. Ngwĩraga kũheo ciringi 1,000 ti kaũndũ kanini. Ũngĩrũthĩrĩria ciringi 1,000 nĩgetha ũrĩkĩrio nyũmba rĩ, it's not a little money. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo Easter offer ĩkĩrĩ oho na no tũragĩthiĩ na mbere. One of the joys iria ndĩnacio mũno rĩ nĩ mũtumia ũrĩa nĩ nyũmba ya project ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa ndakwĩrire yambĩte gwakwo 2011. Kuma 2011 yambĩtie gwakwo ĩgakwo nĩ contract, ĩgakwo nĩ andũ a family members, ĩgakwo nĩ andũ arĩa angĩ, ĩgakũrĩkĩrio. Ngwĩraga kũrĩa nĩ tũiguaga tũrũgano tũingĩ mũno. Ndatumire mbeca ngĩthia ngate na by the way nĩ ndĩrerirwo rĩu ndagwetagwo ndĩrerirwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia ũrĩa nake wetagwo Esther Rore. Nĩanjĩrĩire ngũgeithie mũno na nĩ aronirio ũru mũno o nĩ muonie Nganga Mbute. No amuonie Nganga Mbute? Ndagĩakagĩrwo no ũrĩa tũkiugaga. Nĩ muonie Nganga Mbute. Mbeca ciake kĩhĩri nĩ gũthiĩ ithiĩte makĩria milioni 10. Nĩ anjĩrĩte turute wĩra ũcio
akĩnjĩra twambe tũtige arĩkĩrĩrie na andũ maramũgiangaga ũguo kidogo marĩkie bisi yao na no wega thirikari kũmenya ũrĩa ĩrĩteithĩrĩria andũ acio tondũ nĩ ũru mũno mũndũ arutĩte wĩra na kĩo ũguo na arutĩte wĩra ũcio wothe na kĩo agetha mbeca icio ciothe igacoka igoka igatuĩka nĩ ciorĩra ikarĩo nĩ mũndũ ũmwe igatuĩka nĩ ciorĩra gũkũ it's not fair na andũ especially ta mũndũ ũtaikaraga gũkũ bũrũri-inĩ rĩ andũ acio marutaga wĩra mũnene mũno wĩra ũrĩa mũndũ arutaga gũkĩra rũcinĩ gũkoma na kĩ na maũndũ macio mothe nĩkĩo Promito ithuĩ tuugaga tũhũthĩre citũ rĩu tuĩke we nĩwe ũngĩtũrĩha tuugaga reke tũhũthĩre ithuĩ mbeca citũ na tũgwakĩre arĩ ithuĩ tondũ ta rĩu ũguo for instance rĩ na rĩmwe rĩrĩa ndeciria ũhoro wa concept ĩyo nĩ ngenagia mũno rĩ aiko turauga nĩ ũrakĩrwo nyũmba ya mirioni 10 rĩ turauga wethe mirioni 3 rĩ ithuĩ tũkũhe mirioni 7 rĩ wa mbere qualify mirioni 7 ni kundu urabatara uke uisue ngakĩanga wĩkĩre kĩ wethe collateral nyingĩ ta ciambakiria mbeca icio waũrehe bank statement ciaku tuone mĩeri 6 ũrĩ hana rĩu kwa Promito tũkwehereirie maũndũ macio mothe twenda gũkorwo na 30% icio na ũkorwo na title iyo tũgwake just those two ũkorwo na icio kũngĩrĩ o ũrĩa ũgũthiĩ ũrĩhĩte nĩ tũgũthiĩ tuonete kana wĩna kĩ ũguo na tũrakoko rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ arakĩonirio ũru mũno tondũ ma contractor marĩa arĩ namo rĩ nĩ maramwandĩkĩire termination notice amahete mbeca cia gũkũrĩkĩrĩria nyũmba ciake irarehe thĩna mũno rĩu ona Monday nĩrĩo tũgakorwo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩrĩo tũgakorwo tũgĩtũma andũ aitũ kuo nĩgetha moe measurement twambĩrĩrie kũmũthondekera nyũmba icio wĩra ũrĩa ũtigarĩte tondũ ena customers marenda gũkombora nyũmba ciake na rĩu iria mbeca nĩ ciathiĩ na watunywo na ndũrĩ na gwa gũthiĩ rĩu akĩnjĩra that is so sad na ũguo nĩguo andũ aingĩ mũno maragerera ruo rũu andũ aingĩ maragerera ruo rũu rũkorwo atĩ ndũngĩtrust andũ anyu ndũngĩtrust ndũramenya rĩu who do you trust ndũĩ no ũngĩtrust na nĩkĩo ngũigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo twageragia ithuĩ ta Promito tugaga trust is our currency na twendaga mũno tuge tũkũhũthĩra mbeca citũ we tiguo ũgĩtũrĩha wĩ tũhũthĩre citũ we ũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũrĩha tũtindĩkane nawe na nĩ kuma rĩa twambĩrĩrie nĩ mwakaga nyũmba cia gũkomborithia nĩ ndĩ ndathio ona ĩmwe na ndĩrari ũguo tondũ nĩ ndĩramĩonete mwĩkĩrĩte ndigũgĩgũtwara icio ta rĩu teo ndakwĩra ĩno ya ũyũ nake twambĩrĩirie gwaka yambĩtie gwakwo ĩgĩtiganĩrio tondũ yakĩtwo anga nĩ andũ anga ta 7 gatagatĩ-inĩ inyuĩ mũrĩ a 8 rĩu ithuĩ harĩa tũranyita nĩ kwĩrĩrwo erĩirwo nĩ mũrata wake o customer witũ mũtumia wĩtagwo Bernadette maikaraga nake kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK akĩrwo harĩ andũ ngwenda warie nao metagwo Promito andũ aya ABCD nĩ ngwenda mũbangane nao agĩũka akĩhe karũgano gake mũno akĩnjĩra rĩu niĩ ngũkĩte gũteng'erania na mbeca ningĩ ciĩtwo ngano contractor na kĩgĩothe gĩkĩmũreke tuonetwo rĩu ngĩciona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũnyũmba twega nĩ ndatuonire very beautiful houses very beautiful houses cia mwena wa Limuru very beautiful houses rĩu ciĩrĩndĩ anytime harĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrie tũkũmũneanĩra nĩgetha nake ambĩrĩrie gũkomborithia ciambĩrĩirie gwakwo 2011 twĩ mwaka ũrĩkũ 2024 so you can imagine tũraria ũhoro wa mĩaka 13 mĩaka 14 irathiĩ gũthira o ciakagwo nĩ ciarĩkirie nĩ cio ikĩtigwo ũyũ agĩũkanga gũgĩthia atĩa ona kamwaki yake kanini agĩũka nĩ ũrĩa ndakwĩraga rĩmwe ndakwĩraga endaga gũka mathiko akerwo tiga kũrika mũndũ ndakwĩha ũrogano wake tiga gũtinda ũgĩũka mathiko to nginyagia wĩke to nginyagia tũkũrũgamĩrĩire mathiko-inĩ mau to nginya nĩ tũkauga wĩkuo wĩcakaĩre na gũkũ wa mũico nĩ ngũkĩenda gũkũgwetera atĩ ndora nĩ andũ mathiĩte ĩgwĩte biũ ndĩrarora mũthenya ũngĩ ngona A130 something nĩ ndakwĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ĩgwe na ndora ĩgwĩte across tondũ gwekire ũguo hĩndĩ ya COVID rĩ thirikari ya America rĩ nĩ yaheanaga mbeca nyingĩ mũno kũrĩ citizens ao nĩ ũndũ wa kũgeria kũrora maũndũ ma COVID ũrĩa mahanaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tũrĩ o hamwe athiĩ kana kamwaki nĩ kamwaki gathi kũhithwo kana tiguo thĩ ti kamwaki athi kũhitha wakagainda ngĩaria mũno nĩ amenya nĩguo arabu kagai hana tatarĩte kamwaki gake karĩte tatarĩte andũ ahutĩtie rĩu thirikari ya America nĩ yaheanaga mbeca mũno nĩ yateithagĩrĩria citizens yao rĩrĩa COVID yahanire ta yathirathira nĩ ũkũririkana America nĩ kuo gwakuire andũ arĩa rĩrĩa gwathirire rĩ
inflation yari iguru muno tondu inflation ni itugaga ni circulation ya mbeca nyingi cie thiini wa system ka thiini wa economy riu kiria yekire ri yona uguo ri ni njira iria ikoragwo ihuthu ya thirikari yothe ya kwamba kudiri na inflation ri ni ku make sure interest rate ni ciongererwo interest rate ciongererwo nigetha mukageria kupunguza mbeca iria ciiki cie thiini wa system ni undu wa stabilize uguo federal rates macirehire up to 5%. Mare 5% takuga dollar ni yagea goro muno ni undu wa 5% ino na ikoretwo iri uguo uguo tiga riu currency area very strong irahota ku withstand ri ingi ni irathukathukitwo ni undu uguo irari iguru nemwe itu ni Kenya shillings ni very weak irari Kenya shillings ni irathukitwo muno igoka nginyagia ciringi 160 na mbeca federal rate ni review irauma from 5% irarehwo 4.75 irathi ikurukitio uguo riu irareview for the very first time kuma riria yekiri atia yongereirwo riu irarehwo at 4.7 iyo niyo the main reason yake gitumite dollar icoke thi na yagwa ri nitakuwa ciringi ya Kenya nayo igakigain strength na to Kenya ona ngithie Tanzania orore currency ya Tanzania against dollar orore ya Uganda against the dollar orore kukungi ni ukuona ciothe ri gutire ta gainite against dollar kundu guothe ni gwite riu ri tuikaraga ha tugakira andu atiriri geria utake advantage tondu maundu matituraga oria mekaga atia mambiriirie riu reke ngikuhita kio ka ni bad news ka ni good news. In 3 months time federal rate ni ku review ringi dollar downwards ko no yukio na 4% riu ya me review downwards za kugatiri riu he ciringi ya Kenya ri ya tariu kuma hau iraregera 127 na 126 yoke ginyagia 110 kana 115 okay mutumia omwe customer witu rahinguraga account ajira ndurande mehinguraga na kanua gutie muthenya itauga ni nguhingura ni ngahingura rucio mbere yo ri uratumaga kindu ki dollar ta 180 ugatuika no wahingura account already icio ni ciigana construction account umuthi uyu ri nigucenjetie umuthi uyu ri icio ri A180 ri itingeigana aranjiraga haya another person no ni customer witu arihaga runi rwake ni tumwakagira kuria mwena wa Juja anjiraga atiriri mbeca iria ni ndiratumaga mbere yo ri ndiratumaga igakorwo cia convert na mbeca cia Kenya ri iroka 400 ngiri haruni rwakwa same amount of money atuma irokaga 400 riu aratuma ocio tondu becikirio currency ni iria iratumwo ocio no igikinya ni 300 ngiri ona kwende anjira ni ta hakwi 200 maite it almost with the 3/4 kana half ithiete igwete irathio igwete kugwa riu ri anjiraga even new ri niguo igekirire nyingi tumire cie nyingi to nie ni ingirihite runi rwakwa muno makiria o icio ndiratumaga riu ri euro 2,000 ri nicio turaite atumite 2,000 na magana maigana every month akoretwo very faithful we atumaga euro 2,000 na magana maigana ona na no cio na riu arathie na mbere na gutuma no igwa with today's rate mbeca iria irakinya ni 200 me mbeca na ciguthio igicokaga thi iguthio igithiaga thi itiri handu ati no igwa kwanza ri bona ya review ringi ni guthie na mbere na gucoka thi so kire ingenda kwira andu ni matake advantage riu turauga in 3 months time in fact ngikwira in 3 months time ri ndiratara tari hindi turambiriria no riu ni actually in 2 months tondu mweri umwe ni considered ucio ni muhituku so mundu kwenda gutake advantage ya ukorwo ageretie kuriha 30% ciake ri mundu kwenda ukorwo kindu kingi arariha Kenya ri na arenda kuriha na dollar ni arihe tha ici na euro ri especially ra mathukuma na currency ngeni ri ni arihe na ihenya oria kungihotekeka arikiririe tondu uguo niguo agikonia hota gu save a lot of money na take advantage tondu currency no ya review ringi wona yacoka thi riu gwako kai June twatigia na June tukire April kirorete nuthu riu yes riu aiko tu April nuthu ri twagitigia mweri umwe na nuthu ungikota take advantage uguo ri you have a problem na currency uri kuretwa so no ugithie tuthia na mbere na gugitara andu aitu na ukimerera kuria miekeri na ukimera ni ati ungika nigetha at least ukihonokia ciringi na imagine ru tocio gakoni atumaga euro ciake gakoni aratuma ci nyingi umenyage to muthi uyu ri
In fact turataraga nake tukona ni kurikia ngirari ni kurikia ngirari kia tondu hindi ona ne guest jisa ikifraisire aige ne kendicikie kuu wi nyihie biu tondu riu ni tarakoragwo na advantage ya almost 1,000 iguru almost 1,000 iguru uguo ngiriha mieri 10 wina 1,000 iguru ri wina milioni wari hotarihite ni undu wa guthaka irehete oro uguo irehete ni undu wa guthaka yani wewe ni undu wa guthaka na currency ta milioni imwe neka atia no mera uguo niguo andu ramendagia shares mekaga ni guthaka na mbeca guthaka na mbeca icio riu kwi mundu ona umuthi uyu ukuriha nyumba mbeca iria egukorwo akiriha taruta nyumba iria ngoretwo ngikuonia he mundu ukuriha mbeca icio no akorwo mbeca icio nacio arariha ni akuriha mbeca nyingi muno makiria especially ngiko urihagwo na currency cia dollar cia pound cia euro cia iria ingi ya Canadian dollars na ki urihe mbeca nyingi muno makiria ni undu uguo na riu ndagweta Canadian ndaririkana ati ndaheirwo ngeithi ciaku ni mutumia wetagwo Miriam Stone from Canada from Korea Canada na ni matwiruragira kumena muthuru wake na ni customers yaitu kuria mwena wa Naikuru manjirire ndimugeithie muno ni manyitaga maundu maya ta turari uhoro wigie dollar Dora no igwe togweta Dora. Dora ni mbeca. Haya Dora waigwera igite atia? Dora iti mbeca. Ni na drama mukiari. Niki Dora eka. Tataririo ni karito ni amemenya. Tamutaririo. Igwe rero riega atiri ki Dora eka. Tamutariria karito ni kieka tondu ni uranyita nyita. Ni gutaraniria marataraniria. Yo ngerekaniria na nduri oria karito no ora. Ni mo nego. Tamutaririe wega. Ni gutaraniria marataraniria kiria kuria Dora kuria mbeca cicokanagiririo uria mbeca cicokanagiririo Twigicokanagiriria atia? Uria mbeca cicokanagiririo taru nie ndikoragwo na ngina mana matatu hana icio ndandikithia mukingira ni Dora kana ni shillings cirini mbeca icio to nginya mugatigana ni ndaneo cingicenjitio ke Dora cingioka mbeca cigana ta ciaku icio 1,300 cingicenjitio ke Dora cingioka Dora ta cigana noti noti togiukira 500 maita meri 500 maita meri noti noti imwe igiri ithatu inya ithano takumindi gutara ningi noti imwe igiri ithatu inya ithano icio ni 500 imwe igiri ciothe ni noti 10 noti 10 ni mo ni ngiri koguo wongerere noti icio ingĩ ithatu ni ngina 300 na ciaku ni cigana ciakwa ni ngina 300 no Dominic ena mbeca ciakwa ingĩ ena cia mbeca ingĩ ciakwa ndahetwo ni gitonga kingi guku ndokĩte ona cio kigoka ngina 500 ma 50 uguo ciaku mbeca ciaku ciothe uguo mbeca ciaku ciothe riu ni cigana ni ngina 500 ma 50 na ni ndĩrarĩkirie mĩeri 3 ĩrĩa mwendohetwo mumenye rĩrĩa mũkũngĩra niguo ngugaga yani ngugaga na ũru no riu ri ni umenyete wira uria uguthie kurutana kuria nja wira uria ndirakuruta gwaku wi ndiraruta gwaku ndo njigine kunjihuriria na ria 50 o muthenya no gitinde mwana witu mundu ndatindagira to pesa tule twari kutene pesa ni ciagire value nginya rigana ria 50 ngurutira wira no riu ri ndui hindi wengi no worire hindi wengi ndui no worire no kyaguka wira na ni tondu ngiraga wira ni ndetekerira mahitia makwa to ni rita ria mbere gutiganĩria wira na agituhenia ũru mũno ndũgethikĩrĩrie mũndũ nĩ ambaga gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũcoke warie ndũkĩreke heane ũhoro amba ũhorere nĩkĩ tũgũthitange heane ũhoro ndũkĩreke heane ũhoro yeane atĩrĩrĩ ndirauga haha atĩ ngĩkũhenia wĩra nĩ ngũcoka Roko itiye ndoka getha emo. Ndoka getha emo itimu. Ndero ndoka getha emo ni kujihuriria na riu ria 50. No riu ndio kana uri roka gatha emo. Ni ndiroka gatha emo gutihindi kariro. Na ni uri hota gukururira ng'ombe wega. Uri rakururire ona ni wanyonire ngikururira ngikiona ni ng'ombe no wakururire wega hindi wengi. Ona kaharia ngioni andu ni mekuona atiriri. Ng'ombe no wakururire kahari ni ukumonio ria kururire ng'ombe. Maheni ni utigite. Maheni ni ndigite. Ndoyo ingihenania gucokio ringi guku. Niguo piu ngucokio guku ri ni ingihenania nikio ndakwira wira ni ngucoka kuhenania riu ndari murwaru undu uri ungi ni atiriri kuria riu no nginyagia andu magaturaga ngo ni undu wa kuruga ni undu kuria no nginyagia ni undu wa kuruga uhoro wa ngutuka ndari ni tondu wa githuri ni turagwo ni githuri no mawira ma ng'ombe urikiriaga ki urutaga ngo ciaku ku mawira ma ng'ombe
no ti horo wa ngũ ciaku rĩrutaga kũ cia kũruga turugagirwo ni andu a wira makire ingi kuu ndakionire taru hindi ndari kuu mutetigire mauga heo ngima na nyeni na ngikirwo ngima na nyeni wira wa ng'ombe niguo gukururira na kuhe maboga na kurengarenga mahuti iyo ndingigia muno na no athia kurimire na kuria mugunda gutari kurime ni guo gucimba kuria ni na no na ithuki icio ciku aenjere ithuki icio ciothe aciguithie na agutemangire miti iyo hau agutinangirie ngo ni ngũrĩndia kwĩra wĩra wa ngũrĩndia ndiga gwatura ndiga gutinangia handu ha gwatura cia kũhũrũrwo ni uguo ni coke wethe ithano coke utinangie muti ucio niguo hau nĩ wacira ũhoro wa ma ingĩingĩria itherũ ingĩcokio rĩngĩ gũkũ ũguo rĩu ũmenye rĩu ndingĩingĩria itherũ nĩkũruta wĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kwĩna wĩra wa gũkua thumu kwĩna wĩra wa thumu mũndũ ndagĩkuaga kanini karĩa kũhota no akĩhe thumu ngonia ng'ima ũndũ ũtakũhota kwĩigĩrĩra nĩ ũrĩigagĩrĩrwo ona ngunia nĩ ihũrio biũ bata nĩ igĩrĩrwo ngunia ya kilo ta 90 ndekota kuoya ona tũgũga rĩ anyitĩrĩrwo wĩra wa thumu heagwo atumia ithuĩ nĩ tũrĩ wĩra wa ng'ombe atumia arĩkũ ya ũrĩa ya wa rũgũrũ arĩkũ Fresh nĩ ũmũĩ Fresh nĩ ũmũĩ Fresh nĩ ũrĩkũ ona nĩ arugĩte atĩrĩrĩ atĩ tũkĩrekanĩrio no wĩ kũraihu ndarĩ kũraihu nacio kĩoho gĩake ndarĩ no nĩ kũroneka atĩ we kũringana we nĩ gũthimwo neke nĩ ndagĩtarĩ ka nĩ kuma na ihenya no ndĩ Kagai nĩ augĩte we nĩ akwenda wĩra mũndũ ũrĩa augĩte ndekwenda wĩra nĩwe Kagai we augĩte tene nĩ akwenda wĩra Nĩaugĩte ĩthĩ tiwe ona atũmĩte nĩaugĩte nĩ niatũmĩte Kagai nĩ augĩte nĩ arenda wĩra ona akauga nĩ akwenda nginyagia gwakĩrwo nĩ atũmanĩte na mũreharĩria na akiuga we nĩ arĩendaga kũrĩhwo 10,000 nĩ 10,000 na kĩ 15 kawatarĩte 15,000 kĩ watarĩta kũthaika toka gĩtĩ kĩa hakuhĩrĩria haka icio tarĩte kũringana na wĩra nĩkũringana na wĩra nĩgetha mũkĩarĩrĩrie wĩra ũrĩa tarĩ wĩra wa 15,000 ũrĩkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ waku wĩra wa 15,000 ucio nĩ ũrĩa mũnini tara nĩ tatĩa na atĩa nĩ gwĩka atĩa na atĩa taruta wĩra wa ng'ombe okorwo nĩ ta kũrĩa mũciĩ ng'ombe gwĩka atĩa gũtuĩra ng'ombe nĩ ũrĩcimbaga ona ndionia kũrĩa ngũcimba thikũ imwe na imwe ũkĩmĩra ta ũrĩa wagĩtuĩra na ngũ nĩ ũgwatũra nĩ ũtira itarutaga na gũtaha maĩ gũtaha maĩ aya wona aya nĩ marĩ macini nĩona ta green house kũrĩa kĩanda na nĩ mbaga tũnyanya na kũu kĩanda na tũhoho ĩni ũcio nĩ mũndũ ũramenya wĩra wake rĩu nĩigua interview yekwo mũngĩiganĩrwo na Kagai rĩu we Kagai angĩgũtiga o hau na Kagai ũigue tondũ no igua arauga wĩra ũrĩa we araruta wothe aiga wĩra wake wa mbere nĩ gwatũra ngũ we nĩ ũracagũra wĩra mũno niĩ nĩ gĩthũri kĩthumbũraga nĩ gaturwo nĩ gĩthime nĩ ndagĩtarĩ no gĩthimwo rĩngĩ gĩtingĩthimwo rĩngĩ atĩrĩrĩ mwarĩkanĩra atĩ na Kagai rĩu wĩra nĩ ũkwenda Kagai ũguo ũrenda wĩra ta mwĩkĩthe interview rĩu niĩ interview ĩrĩa ngũgwĩkĩra ndingiuga nĩ weka ũru nĩ kũmera ndona nĩ ndametheire kwanja nĩ ndamwetheire mũndũ ũyũ tiguo mũkĩmenya atĩrĩrĩ mũkĩmenya niĩ nĩ kĩrĩkĩtie kĩoho mũmenye rĩrĩa mũgũka kũnja nĩ interview ũrekithia ũyũ interview ũrekithia Kagai Kagai wĩra ũguo ũrutaga nĩ wĩkaga wega gũkorwo ti handũ mwĩrĩ ũkũgũgiaga no wĩhe irio we no woneka no wĩhe irio niĩ rĩu rita ndĩhete irio ni mĩaka yothe nĩguo kana hau ũguo we kahũri we ikara hau ona thamaki yaku yathi kũrugwo warehe bunjo wokĩrania nayo warĩkia kũmwĩkithia interview wamũria ciũria irĩkũ ndamũria ciũria nene ndamũria atĩrĩrĩ wĩra nĩ wĩrutĩire na nĩ wĩrutĩire nĩ ũgwakĩrwo nĩ ũrĩcokaga nĩ ũrĩ maconoraga mĩena-inĩ ya kĩrĩa ya wĩra-inĩ wĩra nĩ ndutaga niĩ ndũrakĩkorwo ndũkamaconorage
Bado kunyitira lehega nira turakwa kagwacu na hindi bengi mwetaga simba na ciona simba ni ajira ngeithagia na hau muri moi na nyarikitwo ni kimwe uyu ni urona ta kinyite undu wa kuruta wira wa muthima kuringana na kindu yandikitwo munini agicoka gwika ati timenyaga ni waria maundu makwa moru tugutigwo nawe guka kaya menya gutire mundu tani raiti ciake taru ni haha uguo njigitwo he ndagitari ni arathimire anjira riu ni ndeketie mieri ya kuinuka na ni ndamera ko rathimirwo ku kire ndathimirwo ni kwirwo nderwo ni ndagitari we ni wanina mieri yaku ya kuinuka twetatu ni ndwe Luwe kagai arauga we ti murwaru kagai arauga ti murwaru no kagai arauga ti murwaru ndai handwe na thina no atirire ngurie kagai kuhindi angiinuka mbere yakwa itini ndokire mbere aiko no arute wira wa gwatura nguri na no ahote gukua thumu ri na no ahote kuhe ng'ombe mahuti ri na acithambirie ri niki kingigiria inuke mbere na we utangikihota gwatura ngu no kue thumu no ukurure ng'ombe no kame no cie no wagirwo ni kuinuka inywe kuringana hau riu nie kana kagai turauga atia nie ndeketie mieri ira ndohetwo etatu ona korwo hatari wira no ingikainuka itiguo acha no ingikainuka ndugine kwa hatari wira urathi kuruta wagithi gwika atia gicagie kwa ati wira ndigo ndauga atiriri wira ni kuruta ndigete kuruta wira ndigo ndakora ndigete kuruta wira na unginyeri igana riake ya 50 itoni twaturaga na hindi wengi ni ndarutaga wira uru tigaru ni ha worire tigane hau niho haratuma ugwe guoya ni ndikura ringi no gwa kinyuaga njiri ndikura ringi ni uri nyuaga ugatugeraniria na kagai ni uri nyuaga njiri ndakinyuaga guku ndinyuaga thigara ndinyuaga thigara ndinyuaga asa njiri ona njiri ndinyuaga guku riku ndungimenyua ndingimenyua ni uri thiaga kurwe asa thiaga kurwe kiria-ini kiranya no ngariria uhete rutha igaitheri uhete rutha gaitheri ni uhete rutha gaitheri to kindomire kindu taki uguo tuindo turia tubataranagia banga aku ni uririkana kuri uri ukoragwo munyumba gwakwa tono kwa utigire tanekate we kagairi no igwa mundu he mawira atangiruta ni urona takinyitie ihinda ria kurikiriria kuma aiko mawira macio ndangihota kumaruta nginyaniririe kuma ne kagai Origiwa eto rona arekaga na hinya he muthuri kumwenda kumwariria abotige horo agorere reke nduke tureki abauke aha nduke abotige kirio abauke rega tukurikirie tuthie we kahunire ni urona mwanake wanyu tahonete uramucirithia uria urakorwo tukimucirithia ndiramucirithagia ni ira karitu wira waku niki ararega kuruta na uria ungi angienda kuhanyuka ndikirie kumundikithia kia hinya no ko ni arenda kuruta rinya we ni urona tari muhonu piu muhonu ndari handu na hinya kweli ena hinya wa kuruta wira na arauga niki ati githuri giake ndangi umwire atiriri uria areithagia ng'ombe ciake nicio niguo kurithia cia we kagai ni urona ta mwanake tahonete piu no njugire ta muhara horu no na riu ndendaga wira ana gugu riu twaturaga ngwaria ndimwira ati no nduge turagaka ngitigira akiru ni waica ture ndangitikira ariu kana tuteni aririaga na kiriu ariria ikiaga kuruta wira ndendete tumaira turitu ndendaga kana cia no ona kuria ni ariaga na niko kurutira wira ucio ndukamukue na ithe na kiria arega reke aure ona mwa muinukie turu no arega niki turu ni ati ekire riria ringi wa muinukie ndaregire na akiura na akiambiriria kunyuaga njiri turu ni ahingũrĩrwo kiumba arega ri ni ambiritie maundu ma ndogo wamenyire uguo na maundu ma ndogo ndogo nene riu kagai kuga ati uhoro ucio maundu-ini macio
Mũĩ mwanake ambe ikarange gũkũ ambe Erete guikara uguo. Ambe ikarange uguo. Amenyete. Rĩrĩ maikara mĩaka mĩingĩ tekuruta wĩra. Nĩamenyete mbeca ikamũkora ikarĩte thĩ. Iramũkora ĩkĩte ate kai mbeca cirogotagwo thĩ. Ciamũkoraga atĩa ikarĩte thĩ? Hĩndĩ ĩrĩa kaigũ. Oh. Igũrũ no kũha mbeca no gũkairoka. We nĩ wagũra mũgũragĩra karaiko? Ai, rĩmwe kũhĩtũkĩra. Thima rĩu ona we nĩ wamũgũragĩra? Rĩrĩa bagwete rĩ. Nikugia twagianaga nake no hindi ndimenyaga kana gũkagũrũkĩte nani na kwa maguta susu ubite ndiye ngĩhĩtũka hau tũrĩ rĩu na gatĩri ũrĩa ũkoragwo kwa university kũrĩa kĩrĩ ngĩhĩtũkĩra hau andicera bata ũyũ hindi nĩagũrũkĩte piũ ũrĩ wa kerĩ ana gũteng'eri na banga kĩo igũ araka gũkũroria gweta ngathicarĩte Andicagĩra bara ngamenya we ndimũgũtara. Nĩ waticaga kagai na banga piũ. Kagai ũrĩkũ? Ũyũ. Ndĩmũhũre ndabara aramunya mĩbariti nĩkĩ ya kũhandana na nĩ yamũhanda no tũmu-inĩ. Na igua aroria kana akĩmunyaga na riũa mĩbariti. Tiga nake ũyũ nĩegũkũhe maũndũ maingĩ nĩgetha ainũke na ndangĩaga kũinũka wĩkũrĩkia kĩoho gĩaku no nginya wĩinũke. Akwa mĩcene mĩingĩ mĩcene nginya ĩtarĩ yaho ĩtarĩ yama. No arakĩaria ũhoro wa ma nĩ wa mũteng'eri na banga nĩ ũhoro wa ma. We no ngorakana. We ndũrakana nĩ wa mũteng'eririe na banga. Ngũhũre ndabara karĩ ngũteme ũngĩtama mũndũ katakoho. Ndabara nĩ kĩ? Ndabara gũkomerio ndabara banga ũguo ndabara. Nĩ ũngĩamũhũrire ndabara? Cigana? Ndabara nyingĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wahũra ndabara? Ndiĩ ndahũra nĩ ũyũ nĩ kũra oria. Karĩ kĩ agwĩkĩte ũyũ? Kũmunya mĩbariti gwitũ mũciĩ. Ũyũ agoka kamunya. Nĩ agoka kamunya gatwaraga. Ona nĩnjĩrĩgĩte kũgĩra thũkũma gwake cia kũhanda ngomereirie natharĩ ng'ima. Wona o hĩndĩ wakomereria thũkũma cikinyĩte hau we agoka kamunya natharĩ ĩyo yothe. We waiyĩte nyeni cia karitũ nĩkĩ we? Agathiĩ kũhanda. Ũgĩcigĩra kũ? Ona kuu aramũtwara ona kuu mũramũtwara ĩ. Ũmenye no arĩhutahutagia ĩ. Tetetarĩhuta ona kabani itahutagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũyũ rĩu ũramũtwara kũu ũmenye indo ciũraga. Ũrenda kuga ũũ nĩ mũici? Nĩ akĩrĩ mũici. No utige ta aborere tasabo tucokerie kĩũria atĩrĩrĩ kũringana nawe ũũ nĩ mũici? Nĩ mũici. Nĩ mũici. Wanamũnyita? Wanamũnyita. Aiyĩte kĩ? Aiyĩte. We kagai we ũratuĩka wĩ mũici nĩkĩ kagai? Arauga no ire mboga ciake thũkũma. Thũkũma nĩkĩanjũrie kagai. Nĩndagĩrire gwaku. Rĩu we kũringana nawe kagai rĩ kũringana nawe kagai kũringana na ũguo karitũ arandĩtwo rĩ wenda kuga ũyũ nĩ mũgũrũki? Ti mũgũrũki we ndingiuga nĩ mũgũrũki. Ndangiuga nĩ mũgũrũki. Nĩkĩ no nginya ngingo ya tunguha. Wonaga thĩna agĩkũigĩrĩra nĩkĩ? Agĩkũigĩrĩra ndagĩrire gwake mena anake aingĩ ate nĩgetha mahũre. Ngĩmera inyuĩ mũkũhũrĩra indo ciakwa. Ũyũ nĩ amunyĩte thũkũma gwakwa. Amunya thũkũma ciakwa ciĩ natharĩ cigana nyeki ĩno nĩgetha athiĩ handũ ndakorire makĩenja marima rĩu nĩgetha mahande. Acikuire o ũrĩa amunyĩte agacicokanĩria ũguo nĩgetha hande iria ciatigarire. We wamunyĩte thũkũma cioyo nĩkĩ? Wamunyĩte natharĩ ng'ima ndingĩhenania natharĩ ng'ima ũrĩa nĩ amunyĩte nĩgetha agathiĩ akahandwo. Hau hao ndoko nĩ kwao. Nĩ njũĩ kwao. Hatirĩ mũciĩ wa nyũmba ya ihiga hau bara-inĩ. Mũthuri ũcio mũkorwo nĩ ũmũĩ. Nĩwe watũmire nengerwo thũkũma. Ũngĩkamũria ũmũrie thũkũma ikaganya iyĩte thũkũma cia mũritũ nĩagũgũtarĩria. Na arakiuga we ndarĩ ya thũkũma ciaku. Nĩkũhenania arahenania. Rĩu ndĩrakũhe mũira ndathire ngĩkora mũthuri ũcio ndũgethikĩrĩrie ndathire ngĩkora mũthuri ũcio akĩndwara nginya kũrĩ we ngĩkora akĩhanda thũkũma na mũthuri ũyũ twĩ nake. Rĩu mũthuri ũngĩ mwĩra tanjĩtĩrie thũkũma ciakwa ta mwĩre anengere thũkũma ciakwa. Na we ũtakĩrĩ wahanda thũkũma? Kũhanda atĩa? Gwaku? Gwakwa nĩ handĩte nĩ kũmunya nĩkũthira ithirĩte ũratũraga thũkũma nginya cia kwendia. Kwĩ ndũ ũrĩ wahanda thũkũma? Tũtiũrie ũrĩa wĩ harĩa tondũ akĩrĩ we kahũni kwĩ hĩndĩ karitũ arĩa handa thũkũma nyingĩ nginya gũkomereria. He hĩndĩ ciaiyĩtwo nĩ kagai.
Aikara wega tigetho tuhe horo wega. Naigua uria nä kå igua ta iguä te no nä aiyire nä aiyä na riu Kagai arauga nä muigagä rä ra maå ndå maingä umuigagä rä ra nä kä gä tå maga må igä rä maira make nä makå mwandä kithia hau no uga wega hau nä weka wega nä kuga nä å kå hota tondå rä u ona Kagai gå ka gå kå rä må ndå rå tå mä te å ke kå ndå gå kå rä å rä a wamå gwetaga no å yå karitå å no watå mire å yå anyitwo nä guo tini ratå mire nyitwo må tikå njikä rä ria må kå ikå nyitwo na hau nä wahä tine gwakä ra må kå rå tondå nä å njä kithä tie thä iniä ikire muciĩ gwitũ rĩu ona nĩ njehereire mũkũrũ nĩ kana nĩ mũkũngĩrwo na ihenya wera ithe tiwe waugire ũndũ ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo Ugire tũnyitwo na Jimmy na nĩ ndiaugire no nyitwo ugite tũnyitwo na nĩ kũrio ndoragio nĩ ũnyuaga bangi ndoragio nĩ ũnyuaga bangi ndiataranĩirie niĩ ngiuga ndiũĩ atĩrĩrĩ we rĩ ũtikanĩrie na mũndũ ta ũyũ mũndũ ta ũyũ wĩra nĩ akũruta wĩra ndararega nĩ akũruta na tondũ wĩra nĩ akũruta nĩ mũkwamũkua no ũmenye ndangĩthiĩ mbere yakwa tondũ niĩ ndokire mbere we ũkĩaria ũhoro wa makaritũ rĩ ũyũ nĩ anyuaga bangi ũyũ ukiaria horo wa ũyũ nĩ anyuaga bangi bangi nĩ anyuaga ndwakĩona manyuaga nao manyuaga ta mũtarĩrie tũmanyuaga nao okay rehe story nĩ hĩndĩ yambĩrĩria Jimmy hena mwendia ũyũ nĩ mwendia hau nĩ mwendia niĩ ndiranengeranaga na ngĩnyitĩrwo na ngĩrĩkĩria kĩoho Kagai ta twĩre atĩrĩrĩ wamenyire ũyũ nĩ mwendia wa bangi rĩ ũgĩhĩtũka ũguo ngĩringaga itheri ngĩmenya nĩendagia nĩendagia bangi bangi akwendagĩria mbeca cigana kĩbaũ ndendagia bangi na ndendagia kĩbaũ ricira kuohera mũndũ ricira nĩ kĩbaũ warĩ venda ndarĩ venda ũmenya atĩrĩrĩ rĩu rĩ kĩho kaingĩ kĩhanana mwendia rĩ na mũgũri no wĩna ũritũ we Kagai no wagĩrĩirwo nĩ kuohwo kahinda kanene na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndarekirio nĩ ndatoborire bangi nĩ ndatoborire no ona kĩũria atĩrĩrĩ nyitĩirwo kũndũgũtĩra wĩra kwanyu kĩũria atĩrĩrĩ ona ti ũndũ waku tũroria atĩrĩrĩ kũringana na we tũtue nĩ we jaji mũreke atĩ nĩ jaji rĩ ũyũ nĩ mwendia na niĩ ndĩ mũnyui gatagatĩ ka ũyũ na niĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuohwo kĩoho kĩnene ũyũ nĩ mwendia na niĩ ndĩ mũnyui nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuohwo mũno ũyũ nĩ mwendia na niĩ ndĩ mũnyui nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuohwo kĩoho kĩnene gũtirĩ mũndũ wairwo kuohwo kĩoho kĩnene bangi ohaga mĩeri ĩtatũ watabũra mĩeri ĩtatũ ũkainũka ta rĩu niĩ twagĩrĩirwo nĩ kuohwo ũndũ ũmwe na Karanja rĩu toyũ nĩ anyitirwo ĩndagũgĩtobora mĩeri yake ĩtandatũ ũyũ nĩ mũnyui ũyũ ti ona Kagai ngũrie rĩ tondũ gwakwa anyuaga agũra kũndũ agĩra kwa ũrĩa kwa kĩbunja Kamau wa kĩbunja haya mbĩrĩria rĩu kũgweta arĩa manyuaga nĩgetha tũmenye nĩ wagĩrĩirwo kũnyitwo kĩbunja gwa kĩbunja nĩ kwenyuaga nĩguo Kagai nĩ wagĩra bangi kũu ũkĩgĩra gwakwa na nĩ ũranjikanĩria gwakwa nĩ ũgũtigwo nawe aca nĩ kĩarie ho atari ũhoro wa matĩrĩrĩ Karitũ ũguo rĩiga nĩ agĩraga bangi gwaku nĩguo ndariagĩra bangi gwakwa okĩte rita maita maigana no nĩ wamwendeirie okire maita maigana merĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ciringi icio 40 na bangi ndiendagia gwakwa ũthiĩ na ciringi icio 40 koguo ndwamwendeirie Kamau wa kĩbunja ndiamwendeirie nĩ kũinũka inũkire Kagai ũyũ nĩ akũneire bangi anakwenderia ndiĩ ndakwenderia nĩ ũndũmĩte gwa kĩbunja andũma okaga gũkĩndũmaga gwa kĩbunja tũkanyuanĩra nake ndathiagĩra gwa kĩbunja andũmaga gwa kĩbunja takwenda gũthiĩ ona tũngĩamũria atĩrĩ Karitũ tondũ haha na wari ũhoro wa Kagai ndũkahenanie ũyũ rĩ anakwenderia kana nĩ kũgucia magucanagia nake nĩ kũgucanĩria twagucanagia ambo nĩ kĩagĩrie kĩacokie koguo nĩ mwendia mĩaka 10 nĩrĩtie bangi Niĩ ndiendetie bangi mĩaka ĩyo ti kũhenania ninĩte mĩaka ĩyo mĩaka 10 ninĩte wendetie mĩaka igana ona ingiuga ninĩte mĩaka 10 nĩ nyendetie bangi karete ha gũthiĩ na nĩ ndatoborire kĩhoti igoti-inĩ na hati igoti
Tigoti-inĩ. Tigoti-inĩ no kawahũra gũkana ũgeka atĩ weraga jaji. Kĩreka ndakwendagĩria ndakwendagĩria anĩte ũngĩ hagũthiĩ. Atire ũndũ. Wetinde ũcumbeithĩtie mũndũ na bangi. Bangi nĩ ĩgucagio no wanyitwo ũgatwarwo njera na ũgatobora. Bata wa bangi nĩ kĩ? Bata wa bangi Bata wa bangi nĩ kĩ? Bata wa bangi nĩ mastarehe tu kũnyua wa mĩcu wa cimũ kama starehe tu ma bangi. No wanyitwo we wamenyua rĩ wamenyua mũndũ iguaga atĩa Karitũ? nĩ ũgũtwarwo thĩinĩ. Mũndũ amenyua iguaga atĩa wamenyua bangi? Wanyua mũndũ iguaga atĩa mũtwe? Rĩu ndingĩririkana niĩ ndamenyuaga ngathi mũgũnda. Ũyũ to no itũra rĩanyu ũyũ no wakwanyu no wakwanyu. Ona ũmenye no anĩgucagia bangi nginya kũu kwanyu. Aya ũyũ rĩ ũyũ nĩ anyuaga ũyũ mwĩ nake haha ananyua. Ũyũ ananyua. Ndũngĩmenya ũhoro wa mũndũ to mũtikaranagia. No kũringana na ũguo hana nĩ ona tarĩ anyua. Ona ũguo nĩ kũgucia kanini. Ndangĩmenyeka. We mũrore we na tondũ we arakorwo wĩ mwendia. Ndangĩmenyeka. Kagaita mũrore we wone ũcio Jimmy. We ta mũrore nawe. Katigwo nĩ ndathoma ũru. Night. Nĩguo handĩkĩtwo. Ũcio ti mwendia wa bangi ũraria Kagai. Nĩwe? Ũcio ũraria Nike. Nike. Rĩu we rĩ nĩ ũgarũrũkĩte rĩu ũngĩcoka kũrĩa gĩcagi nĩ ũrĩendagia bangi. Aca bangi ndingĩendia. Nĩ maũndũ marĩkũ bangi ĩkuonetie moru ũtangĩenda magũcokerere? Rĩu bangi kũnyonia kũnyitwo ũguo ũgatwarwo thĩinĩ. We Kagai nĩ wĩriraga nĩ tondũ wa kũnyua bangi. Kaũni tokaga na ihenya mũno tondũ hena tondũ ũkwenda tũcokerie. Kĩũria na kĩmwe ndĩyũragia Jimmy rĩ kana harĩ ũguo. Ũyũ agĩũka kũgũra bangi kuo ũyũ rĩ karathi kahũni. Kahũni arĩ o hau nja. We nĩ wamenyete Karitũ nĩ endagia bangi? Nĩ wamenyete? Wanamũgũrĩra? Akĩendia. Nona mawĩra ũrĩa maingĩrire? Bangi ndendagia. Na mũrũ wa nyũkwa nĩ amenya. Bangi ndendagia mũtigotiga mũhahithĩtie na indo cia bangi na bangi mũndũ ahagwo akarĩkia kĩho. Kana tiguo Faiza? No igua we wendete. Ũkarĩkia kĩho na ũkainũka kwanyu. No igua we wendetie mĩaka 10. Mĩaka 10. Na jaji ndaramenyete ũguo. Ũninĩte mĩaka igana we ũkĩendia? Kũnina mĩaka igana? Bangi. Bangi nĩendetie mĩaka 2 ndinyuĩte bangi ndinyuĩte mũno ndathomagĩra gaitheri. Niĩ ndiathomagĩra gaitheri. Ona kĩũria ngwenda kũria Kagai rĩ. Ngĩthoma gaitheri nĩ ndendagia bangi. Kagai tũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ no ũrute wĩira atĩ Karitũ anakwenderia bangi? Good. We Kahũni tũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ no ũrute wĩira atĩ Karitũ nĩ anendia bangi? Ũmenye haha ti igoti-inĩ tũrĩ. Niĩ nĩ ndetĩkĩra. Kwendia rĩngĩ nĩguo ũrorio. Na mbere no nginya ũguo. Nathiĩ maũkũrĩithia. He mũndũ ũngĩ ũgũkuona na gũtwara nginya kĩmbĩrĩrĩki gĩtuko. Endia rĩngĩ nĩguo erĩtwo. Endia rĩngĩ. Nĩ ekuoyo. Rĩu ona kĩndũ kĩmwe gĩtũmagwo na andũ mũndũ arehwo kũndũ gũkũ rĩ nĩgetha ona acenjie mĩtugo. Nĩgetha ũgĩcoka kũrĩa society-inĩ ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩtugo, mũndũ ũgũikarania na andũ. We Kagai nĩ ona Karitũ ta wa mbere mĩtugo yake nĩ arũngĩrĩirie kana mũndũ batiĩ gũcoka kũrĩa gĩcagi ikaranie na andũ. Take twambie nawe Kahũni. We nĩ ona ta kinyanĩte ũguo kana hena tũmaũndũ ũrabatara gũcenjia? He maũndũ ũrabatara gũcenjia. Ta marĩkũ? Na ndũinũkaga nĩkĩo ũreyarithia ũguo nĩgetha ngũrĩkithie kĩho gĩaku. Kĩambia kwarĩrie. Nĩatige kũnjarĩria menya make. Nĩ gũtara aragũtara. Nĩkĩa gũtarĩ. Gũtarwo ndĩ mũndũ mũgima wa kũmenya maũndũ mega. Haya we ta toigi no we Kahũni tauga ũrĩa ũkwendaga kuga Kahũni to nĩ ũraria wega mũno. Tũrũ nĩ araruta wĩra gwaku. Maũndũ marĩa arĩ namo maraha cia thigara na bangi na njigiri. Icio ambe tigĩ nacio biũ. Nĩguo ahote kũruta wĩra. Amenya hĩndĩ ĩngĩ tũtiarĩire irio mũtigacukithie haha ĩ. Hĩndĩ ĩngĩ tũtiarĩire irio twararirie ũguo. Mũtigacukithie haha atĩ na thitima. Thitima mũmũrĩke thitima haha ũguo mũmũrĩke thitima. Korenda kũrĩa irio. Irio twararirie ũguo na nĩ ũru. Atĩrĩrĩ warara ũguo ũmũthĩ nĩ atũrĩte ngũ? We nĩ watũrĩte ngũ Kagai? Nĩigĩte gwatura. Okay. Na ngwĩciria ũndũ ũmwe tũkwaria na sergeant rĩ andũ aya nĩ matige kũrĩa matekũruta wĩra. Tondũ rĩu rĩ
nigetha mundu amenye ari yani tondu wa kuruta wira kana atia we Kagai ubangie ngithikiriria hora bangi niguo gukwiraga bangi Kagai ni wamuria kana ni arinyuaga rugo kago murie riu murie tondu ha no murie ta mundu ramwandika murie wega ta mwandikani bangi no ratigia we itokite guku kono watigire riu gutiganite na no kiruta wira wega tondu ratumira ni ni netio ngio ndamenya githii kuruta wira akibanga guthi kuruta wira gutiri bangi na mira tondu mira ndamutigiriria kiria ni ndararia kiraiko kwanja kiraiko kia njiri etigwo njiri mundu ri unywa njiri niwe riu no menya wario guo agetha rekio we kuringana ndona ta atigite icio ndatigite ndatigite we wa muthima na ndurumeni ona ndatigite arari uguo nigetha aume no ndatigitie ungiandikare gukuhinda ta rigana ungiandikare hinda ta rigana guku ndakiirwo guikara riu atigia mieri ahetwo mieri igana ohetwo mwaka umwe na nuthu amenye we ni muguri mwana ni ndanina mwaka mieri iyo ndanina ona ni ukunina mwaka mwaka ni digitie ke wiki Kagai uyu ni urona tari kiria utigitie wiki cigana reke ambia digitie wiki imwe hari meri iria ikagwa ati guku itatu guku ni te meri tatu we Kagai ndio ko ni mukungira meki ati ni jejetie ni maundu mariku cenjetie mwalimu uyu Karitu arauga ni arona nducenjetie tene na ndamwira niki ati thibira Karitu arauga ati nducenjetie ndacenjetie ni wari nyuaga njiri riu ni njukagira njoke wira-ini Karitu arauga ati nducenjetie no utigitie acoka we ni urona Karitu ta cenjetie ndare muru muno tondu igwa akindisa ni ngona kumuhura ndamuhuraga ndahorerire no amutandikaga ndio mwega uguo na wanyora atiriri we Kagai undu wa mutandikaga ndahorerire ni maundu mariku wekaga uguo agikorwo ndu wa mukanika ni mani akuhuraga ni ahuraga ndi munini koguo Kagai ndukaga namba njega urahorerire tutiramenyete tumbe haria rukiriire ri ithe ndakiagirwo ni kuongererwo kioho ni undu wa gukuhura ndangiongererwo kioho tondu ni kioho ndairwo kuongererwo kioho tondu hai haria ohetwo no mieri iyo mieri iyo agutindika mieri ina gwikaga atiriri Karitu riu tondu kwina maundu marathi magikunukaga na jaji ndamamenyete ri ni egubatara acokio kwi jaji uyu onawe no ugubatara gucokio nigetha jaji uge kana ni warikiria maundu mothe nigetha jaji ati mundu biu ni twamukiria acoke kuria gicagi jaji ni agirwo ni kumenya uguo to taru jaji ndaroi we wari mwendia oi we wari munyui oi ndari munyui na ndaroi we wari mwendia ni undu wa kunyua ri wohetwo mieri igana ni undu wa kunyua wohetwo mieri igana mieri iriku ni undu wa kunyua bangi ri wohetwo mieri igana nigetha ndekio hindi wengi ndohetwo ndaninire tandatu haya riu ni undu wa riu jaji rita ndinanyitwo na bangi ndia na bangi riu jaji amenyete ati ni kwendio rendagia ri ndio niyo ni eritwo ni jaji uriku ucio igoti-ini ka ngima au ni no guteretanga murateretanga gutigi maundu macio ni mathirire ma bangi fairo ndihingagwo na ihenya uguo fairo ni hingagwo ati tariu ri kenguteithie Asara akiri oratuhe horo tukaga gwitheka niki we tia gutukazira we niguo ndirakwira ndio niguo ndanyuaga bangi ndio niguo ndacimokaga bangi na jaji ni ndamwirite iwauna ni wamwirite atia yona gatura maranja we guku ndatura maranja wamwirite atia jaji ngimwira atiriri anjitikirie ngucagia abire wamwirire thikiririe anjitike iwauna no njitikirie ngucagia kabangi ni nduragwo ni kiria ni nduragwo ni gutu ni nduragwo ni kiongo ingia kugucia bangi akinjira ndungitikirio bangi tinjitikirie Kenya na twakwoha mieri igana twakwoha mieri 6 ngioho mieri 6 igoti-ini ria kangima igoti ria kangima
kiria riri marajau gatura marajau no igwa ati urerire jaji atwamurire atateraji mianyite wega anjitikirie ngucagie baba mwere ura wa muri tondu no nginya ngiamurire yuake iwaona no njitikirie ngucagie bangi ngimakinjira bangi ndungitikirio yona nere akinjuria tiriri uretikirio kari wira uri kurutaga niguo njuririe ngimwira ngiuga wira wa kwenja mai wira marima twathiana na kombo ni umwe kombo ndu mwe ura wenjaga marima ma mai kombo ndi mwe we no kombo kagai kombo ni umwe haria kairi ni haria kairi na riu hati kwiyarĩria ndĩrayarĩrĩria ni obvious na iwe katari kwiyarĩrĩria obvious ni ti kwiyarĩrĩria kwa mũtikũhota kũnyinũkia gũikara gũkũ no ngũcoka hũrĩre kana thithi thimũ angĩra tondũ no ũnjiarĩte no ũciarĩte no wahikĩtie mami niĩ ndorire mamu wanyu atĩrĩrĩ tondũ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ Kanethiti no akĩnjĩra ũcio nĩ ũgũrũki wa Karitũ gũtirĩ mũndũ ta Kanethiti warĩ ho ngĩmũria mamu wa Karitũ akĩnjĩra ndoĩ Kanethiti nũ ũcio ndangĩmenya ucio ndangĩmenya nĩ itherũ mũrĩ itherũ rĩingĩ na mwathe mũmenyete itherũ nĩ mehia mũndũ arĩ kũrĩkia kĩoho mũndũ arĩ kũrĩkia kĩoho mũndũ ta gũkũ endaga akagĩrwo akainũka kwa mũndũ ndaigaga mwana wene kwene rĩu babu anjire atũrie tũgũkaria ũhoro wa kuaga Kanethiti we ndamũĩ na ndarĩ atũngana nake gakũrũ na nĩkĩo nyambataga no igua nĩ araugire wenda naugire wenda mũĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ nĩwe baba nĩwe baba kũnjiara na no wa gũciarire ti mamu wanyu mamu wanyu ti wa gũciarire ihu rĩu akĩingĩra akĩgĩa ihu rĩu agĩte ihu rĩu nau na Kanethiti aigire ti Kanethiti we wakĩrĩ ho we warĩ ho kana tiguo we warĩ ho ũcio ndangĩmenya we warĩ ho ndiarĩ ho niĩ ndiarĩ ũguo we no ngĩmenya mũno niwe kane ni mamu wanyu ya Kanethiti na tarĩu niĩ ũguo ũranjĩra Kanethiti ndinjaga kuga nĩwe baba tondũ nĩwe thiaga kũgeithia na gakũrũ akoragwo gakũrũ na ndĩgũka nĩokaga mũciĩ we kahũni ndeto cia Kanethiti arutaga kũ nĩo katamũrie ũcio arĩ mũthee wa mbere nĩ wa mbere mũthee wa mbere atĩa wona nĩ wagĩtarĩrio nĩwe atanoka kĩrĩa kũgũikaraga ũcio no arĩ mũthee wa mbere ũkũrũ wake no wake no rahurũkire rĩngĩ ngamo ndũmũĩ aca ndiamũĩ etagwo Wanjũkĩ mũkuno wa Njũkĩ yahurũkire mwaka ũrĩkũ ũcio nĩwe rĩu koguo baba wanyu nũ na mamu wanyu arakiugire ndoĩ Kanethiti mamu wanyu araigire ndarĩ ndamũrĩtie nĩ kũhenania arahenania ndũrio ũrĩa kana nĩarakananirie kũmũgwetaga araigire mũtigacoke kũgweta mũndũ ũcio na ndarĩ amuona na ndarĩ igua ũndũ ta ũcio mũtigũkananania na mũthee nĩ kwenja mũtigũkananania nĩ kwenja ndĩmwĩtaga ndadi mũtigũkananania na rĩu nĩwe kahũrĩra thimũ na nĩguo mũthecanĩra tondũ ndirĩ na thimũ ngĩrega kũinũka kwĩ mahinda ngamũhũrĩra thimũ ndĩmũthecanĩre ngĩthiĩ gwĩthamba ndĩmwĩra nĩmũgirĩtie nyinũke gwitũ ngĩrwo angĩra na ngari nginya haha yangĩaga kũgĩra ndangĩakũngĩra wĩna ma angĩakũngĩra na nĩ wega ũmwĩre atĩrĩrĩ Jimmy Kanethiti ũcio ũraiga rĩ nake nĩ anyitirwo nake nĩ anyitirwo akona gũkũ Mbaranjau ũrĩa ũkauga hau nĩ kũrigwo warigwo nĩ wakuga ũmenye ũcio nĩ mũthirikari akoragwo arĩ koburu kwanja akoragwo arĩ koburu nĩ mũnenehie thirikari-inĩ no menye ũrĩa angiuga hĩndĩ ĩyo ngĩnina mĩeri nĩgetha ũnyinũkie nĩwe wandaragĩra nake ndarĩra athecanĩire ndĩ nakũu twarĩ na kũrĩa Naivasha nĩkuo athecanĩire na angĩkorwo ndĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ Kagai ũkuga atĩa rĩu kwa mũhia hena ndeto rĩu arangia ina Kagai ona nĩ njaririe rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ baba Kagai nĩ arenda gũcera nĩ arenda gũka kuona Kagai okĩone ũrĩa Kagai ahana ũrĩa arathiĩ na mbere na oka rĩ nĩwe ũgatua cira kana ũyũ nĩ akũinũka okia muone ũrĩa tũhiana o mũndũ arũthĩrĩrie ũrĩa ahana ngeithia hau wacira ũhoro mwega na ni wĩra gwaku ndikũrega wĩra mwana witũ nĩngũruta
ngekuruta wira tu nyandikite rita rimwe na ngitindika wira muno ng'ombe yo gicoka ukimiendia no menyage rita rĩa mbere Kagui-inĩ korire Kagui-inĩ korire ni ngui ndirĩithagia ndikukuhenia nĩ ndeithagia ngui no ngakũra yori no ngakũra yorire tondũ ndauma gwaku iria cugi ndacokire ngĩandĩkwo na Waititu tondũ augire atĩrĩrĩ Karitũ hĩndĩ ĩyo rita rĩa mbere ndirĩithagia ngui Kagui yorio gathire kuri augire niĩ nyonire kabuatĩte ndingĩmenya gacokire gathiĩ ndiamenyire nĩ bata mũndũ na ndangĩmenya kũrĩa gacoka gathiĩ tu wendirie ngui ĩyo ti ndendirie nĩ ndihutanagia na ngui nĩ wendia ngui aca ndirĩ ndendia ngui no wendie ndingĩendia Ruga wa Kagai oka nĩagoka no goka na bunda goka na bunda na bunda nĩ agoka bunda nĩo magoka rĩu kũrũmĩrĩra magoka mũthenya ũrĩkũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte sawa no itikio rangira mambe moke marore nĩo magatua cira matigĩrĩre mũndũ wothe ũrĩa moka tene mũndũ hĩndĩ ya kũgĩra mũndũ endaga gũka tene tigũcererwo tigũka taru hĩndĩ ĩyo tikũgĩra hĩndĩ ĩyo nĩ gũka kwamba gũthima kana nĩ ũkinyanĩtie ihinda no igwe ta Kagai auga atĩ nĩ ũtigĩtie Kahũni arauga ona rĩu wĩ ona in fact Kagai aya nĩ arĩa matainũkaga ona hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩte rĩ Kagai na Kahũni moiga atĩ we ndũbatiĩ kũinũka ũbatiĩ gwĩka ikaranga rĩu niĩ rari ngũhũrĩra Kanethi thimũ angĩre arĩ we inyuĩ mwaremwo nĩ kũngĩra ndo Kanethi nĩwe ũnjiarithĩtie na nĩwe mũkũrũ nĩ araugire ndũgacoke kuuga ũguo nĩ ũrakanirie ũhoro wa Kanethi Kanethi ndingĩaga kũmũgweta tondũ nĩwe ũnjiarithĩtie nĩ augire ndũgacoke kũgũrũ nĩ kĩ gwakwa gweka hau ũguo ũigĩrĩre hau ũguo rĩu nĩ woka ũkĩngĩraga nĩkĩ kũgũrũ ũkĩngĩraga wiki ĩyo wauga wiki ĩrĩkũ ĩrĩa ĩngĩ rĩu ũrĩa rĩu tũtigĩbatiĩ gũthika marima marĩa wenjete ma gũthikana rĩu nĩũranga ũramabatara marima mau gũthika no ũyũ ũkamathika na nĩ Kagai nĩ endeire mamu wao guoya biũ ĩni getendetie guoya mũno nĩ ũrethi rĩu nĩ ũcenjetie biũ rĩu rĩ tũgĩthiĩ hĩndĩ we ngĩnjimi tondũ mathaa no magĩthiĩte rĩ Kagai nĩ atwĩrĩte nĩ ahũthagĩra rough portions tĩcitagwo atĩa waigire ũcirutaga kũ ndingĩrutaga mĩtĩ-inĩ kwĩna atumia arĩa wahũthĩrire nĩ ũgũthiĩ kũmahoya mũrekera acio atumia arĩa wahũthĩrĩire rough portion icio no nĩ ũndũ nawe wa kabarĩ andũ akũrũi andũ magana matano nĩ makuĩte atumia a Kagai othe nĩ atigaire Kagai Wandirana endwa nĩ irĩ othe nĩ makuĩte othe aca ti othe arĩa meho nĩ ũkũmahoya mũhera akĩrĩ nĩ tondũ wahũthagĩra ndawa icio tiga wahũthagĩra ndawa icio matingĩakwendaga kana ona gaka ũndũ wahũthagĩra no mangĩakwendire mũkĩnyita Kagai mũkĩnyita Kagai nĩ kĩo ndakũhutia guo nĩwe Kagai nĩ bangi arendia twendanagĩria nake bangi agũthiĩ agĩrĩ ũmũthĩ ngũthingĩre ũmũthĩ ti harĩa mathioya ngũgũthiĩ agĩrĩ ũmũthĩ nake agĩre ũguo nake no mwendia ũrĩa kũninĩrwo mbere twahũmanagio guo ũguo nake no mwendia ũguo cirake agĩrĩirwo nĩ gũtua ta wa mwendia ti wa mũnyui macira maya merĩ mabatiĩ macoke riko nĩgetha mohwo macira maya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio rĩngĩ we mwendia agĩrĩirwo nĩ kuohwo mĩaka igana ti mwendia mwendia ũrĩkũ ũyũ kĩrĩa mũno hau nĩ ũhoro wa ma ona Kagai nĩ mwendia ũrakĩmũigĩra nĩkĩ na raiga nĩ Kagai arauga we kwendia nyitĩirwo na nyitĩirwo kĩ nyitĩirwo bangi kũnyua kwendia ca kwendia arauga we ti mwendia arauga nĩwe
Ndauga atiriri ukimunyita rita rimwe mwamunyitire ende njagira baba wa marima amurage akimu niki atumirite nigethe nje marima mau murie uyu handu murie na Jimmy na ndukiuraga mundu uria ungi ndakumuhura anyway ana isi tinauru ana isi ni aitu turi okuo ni no tuhoreire no na tatu ri na uru aca ana isi muthenya ucio guka ngwiciria niguo ukanjoya itimu ni getha ngigicoke wira-ini ni guko tone akiremiro nginya wira waria ngeti-ini toni ni arabutirwo wira haria ngeti-ini ri mahira ma guku tigana mo mwana witu tate mawira manyu nduti arimo na ndainokio ni by the way abohorere kiuria kia mwisho abocokia kiuria giki boikara thi gucokie uthie atiriri Jimmy kioro kiria urenda kwenjerwo ri karito no akwenjere no enjeru to nyaroka ni ndiroka kaba mwana wanyu acoke wira handu akuoya mundu uyu agacoka aiye indo icio cia kuu athukie kuu acokie reme kunyitika na ni njui wega no nginya mo na gitwe urethagirwe uyu wira nake uyu uri kana atiriri uyu nora tugwika ri ni turehe ndagitari amuthondeke githuri kiu nigetha wira ri ona akiuma guku ri athia turite ngu atiriri thikiriria wira ndacoka na kuria wira ni nguruta nikio turiga atiriri githuri githondekwo gitige gutura githuri gitigo thondekwo kiria nduragira thaini ngiruta wira muritu wira no ni ngikuruga kigo wega na ngirambia ndakorwo kigo wega na ngirambia turiga atiriri thikiria turacira turiga atiriri na bemwe ni wira uriku nie na ndiretikania nawe atiriri uroiga atiriri ni kuhikwo ni mathugumo muno reke nyambe thithugume njuke na botigia buhore ndagika imwe kinya breki mundu ni wa drama biu riu wetsoka kuria Kagai atiriri Kagai we boiga maundu macio ni watuire uhoro wigi umaraya uhoro wa umaraya ucio we no na wahitagia dai ni uretaka goni muthi nake ku waya ni ndenda muragia ri arameciria waya ringi yake tutirakiugire urikiririe guthondekwo thio thome ni utigitie rimwe nitigo ndagitari augire ni undu wa ndagitari magomete ni undu wa ndagitari magomete ni ungire ana Kagai arakimenya ni utigitie amwire Kagai nditigitie guthi wendera Kagai wiki atiriri atumia acio wahuthagira rough potion ta mahoe murekera umere ni ucenjetie cio ndigithoya niki no mahuthagira ati mai utumagira na kiwe no witika matikio agithu we ngiga magwitika makuhuthagira naki akira cia medade mahe no igua na ni undu wahuthagira nyamu icio riu wenda kuwa we nta wari ndume itura titura Kenya ni njiro rangi ona titura ni kwa wanathie nginya Nairobi we na hiyo tauni ri kuingi wanathie kuingia tako tauni nyingine ni kana jikarete okay riu urarega kumahoya muhera niki ndindanyita urarega kumahoya ona acio makuite ri mundu ni ahoya muhero na andu aria mathiite rogirikana kuria umite ri okay riu kora thuguma kugukura ona ni wagikinya handu ndathi henya nguhikitwo muno riu we Kagai no igwe hena nyamu ahuthagirite go rough potion karito na ni arega kuhoya muhera kuri atumia aria ahuthirire Kagai ni arega atumia aria ahuthagirire we ni uri wahuthira rough potion aca ndahũthĩra no nĩ ũmĩũĩ nĩ ndĩmĩũĩ ĩkaga atĩa kondomu
Tamulie we. Kiota maĩ. We kagaita mũtarĩrie love potion rĩkĩ? Rĩu we ka Jimmy. Akiwambia ũtarĩrie tondũ ũyũ. Hapo ndio maguta ma wendo. Maguta ma wendo. Maguta ma wendo, maguta ma wendo atia? Wendo atia? Wendo ni wandu eri. Oh, no andu eri. Na riu wina mundu muguthondeka wendo nake. He mundu muguthondeka wendo nake. Ndigiaga. Itondu kiuria kinene ni akorwo kimenya wendo uthondekagwo ni andu aigana ni andu eri. Wawiri kwa wawiri. Na ni ukorwo kiari na kaithitu ta karia. Uguo ndikageithagia. Ni. Uguo ndikageithagia. Wakageithia atia? Ĩgakageithia na gatirĩ kanjĩra getagwo atĩa. Wanjĩrie wĩtagwo atĩa? Ndakwĩrire njĩtagwo atĩa? Ndwanjĩrire? Ndakwĩrire. Ikĩririkanaga? Njeri. Ni Njeri. Wĩre ngũgĩ atĩrĩrĩ. Ũmwĩre agoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ agoka na magoka tene tondũ nĩ kũngĩra. Ngũgĩ ũrĩkũ? Buda. Ni. Omwĩre wĩra nĩ ngũtindĩka? Omwĩre wĩra nĩ ngũtindĩka. No mwĩre nĩ aretĩkĩria gwatura ngũ, nĩ arathondekirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ũkaruta wĩra? Nĩ ngaruta wĩra. Ona ngũ nĩ agatũra. Ũguo nĩ ũrathondekirwo. Nĩ arathondekirwo. Gĩthũri gĩthondeketwo ũrĩa ũhoro wa ngũ tiga gũtinda ũkĩmwĩra. Ũmwĩre wĩra nĩ ngũruta nĩguo. Nyandĩkithie wĩra wa ng'ombe, nĩ wĩra wa ng'ombe tu tiguo. Nĩũkaina wiki ng'ima ng'a. Wiki ng'ima? Rĩu akĩrĩ wĩra wa mweri. Nĩ kanina. Tũkĩrĩ na gũtikoragwo na andũ angĩ tũraruta nao. Ni. Ũkamũmwĩre ũguo mwĩre wĩra nĩ ngũruta rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte wĩra. Sawa nĩkamwĩra. Ni. Nĩ ũguo. Atĩa? Ũguo ndataranĩria nĩ njĩtĩkĩrĩte wĩra. Rĩu nĩ Buda kangĩra mũgĩũka na mũka mũndũ mũthenya wa kũgĩra mũndũ okaga tene. No na hĩndĩ ĩngĩ wokĩte tene wega mũno. Tũtiatecekire. Mũndũ mokaga tene. Ĩtiguo Njeri? Ni. Andũ mũgakinya tene ĩtiguo? Mbotigane na Njeri ndarĩ haha harĩria Kagai ũmũtare tũrĩkĩrĩrie. Kagai. Kagai arauga atĩa? Atĩ nĩ ũrendia bangi. Atĩ ndũtigĩte. Nĩ bangi nĩ ndigĩte ũrĩa niĩ ndinyuaga bangi nginya thigara no ngawe. Jimmy, mũndũ ũngĩtukana na andũ aya erwo maũndũ marĩa maneka rĩ, amarora, they are so innocent. Mũno. Very innocent. Mũno na ndũngĩ. Rĩu ũngĩrwo atĩ Kagai nĩ ahũthĩra love potion ũyũ rĩ. Ndũngĩtĩkia. Na wĩrwo atĩ anenja marima ma gũthika ndũrĩ ũyũ rĩ. Nyina. Njira rĩ. Atĩrĩ wenja marima ma gũthika njira. Na gũikara arĩ koma andũ ahahũrage atumia. Ahahũrage atumia gĩcai kĩgima akarutaga ngu. Okay. Watigia ciumia cigana ũrĩkie? Wiki ĩmwe. Ĩmwe kana ithatũ? Nĩ ĩmwe kana nĩ ithatũ? Na ithatũ. Ithatũ umenye wenda gwĩka atĩa? Akeruta mĩario ĩrĩa ithuĩ twahagwo ta rĩu niĩ nĩ kũrĩkia ndĩkĩtie ngĩgĩrwo nĩ kũrĩkia ndĩkĩtie ũrore atĩrĩrĩ akaruta ciumia icio ithatũ akaga kũnina na arĩa angĩ nĩ maranina. Nĩwona hau atigĩtie ciumia ithatũ ũguo ũrerwo nĩ ũyũ. Atigĩtie ciumia cigana? Ithatũ. Ndirakũra atigĩtie ciumia ithatũ. Karĩ ũkauma mbere? Nĩ niĩ ngauma mbere tondũ niĩ nĩ ndĩkĩtie. Nũ ũkoima mbere Kagai? Niĩ ngauma mweri 19. Ũyũ atagĩkorwo atakiuma mweri 19. Akauma rĩ? Kaĩ ũkauma mbere ya Karitũ? Kauma mbere ya niĩ ndaga mũndũ nĩwe wĩũĩ. Ndĩrokire ndĩ wiki tũtiokire na na ndũkamũingĩrie gwaku ũcio nĩ wĩra wa mũritũ. Ndũkamũingĩrie gwaku kũmwandĩka. O ndũkwenda rĩu na nĩwe nĩ ũramũrehete. Ti wega. Na ithuĩ tũramũrehete. We nĩ ũranjĩrĩte. Nĩkĩ gĩatũma maira nĩ maingĩ. We na ithuĩ ũramũrehete ndĩmũhe wĩra. Ti wega tigana nake. Ũyũ ũrona thĩna wa Kagai arĩ kĩ? Agũgĩtangatanga na indo nĩ iriũraga na ndĩkũu tondũ nĩ njũĩ ona andĩkwo no ngwandĩkwo kwendagwo andũ aingĩ ndariyaga. Ũyũ kaiyaga. Kagai kaiyaga. Ni akĩhutahutagia. Rĩu ithe kũmwenjera marima macio amwenjagĩra marima amũrage. Nĩ ithe kana nĩ mamu wao? Nĩ marima ndenjaga ma maĩ.
Ndikinyuaga na udanyuaga Ndanyuaga. ndenda guthi wira Atige ciume cigana? ndumurie Atige ciume cigana? wiki imwe ndokite Januari Auga okite Januari. Okite Januari. Okite Januari. Okay. Gitagata-ini. Gitagata-ini. Hindi yo nani ndindikite mieri igana? No atirikangite. Ni. Koguo batie kugirwo. Ni. We wa mbere. Ni wa mbere kugirwo. Nema. Jimmy, yes. We can call it a day. Thank you very much. Tukite kuonana Kiaya. Na ukimenya uria maragithie. Wa gicaina. Ni haria nigetha ngiume. Kindu kiria tekwenda riri ndagetikirie guthii gicagi na mbia. Ona mbeca icio araiga ati mbeca ndigatunywo mbeca cia mundu ndatunyagwo ona mbeca icio ri ndakona cia kunywa njiri mbeca icio cikwenda riri ihe mbeca icio cikwenda ihe wathini mateithie mbeca ciakwa ngakuwe ikanengero riri ikanengero mukuru mbeca itikanengerwo mukuru nigetha one kindu gia riri reke okorwo kwenda tuhitanie okorwo kungira mbeca ciakwa ni ciakwa na ni njoi indo urarega ihea mukuru niki ikihea mukuru tondu ndoi kuria ndarutite itikeneo kanethiti mbeca ciakwa ni nganengerwo ciana kanethiti no aheo ni ugatigira ndanengerwo ota hindi wengi ngiruta wira ndwonire hindi wengi wangirite ngatarirwo mbeca wega no ugekira wira nengerwo mbeca ciakwa ciothe ikoragwo na manager ciatinengerwo manager no kanengera icio ri thukumaga igana ria 50 rire heagwo u akaheo ndani na mweri mukuru aheo 1,000 o hari icio ona tugika atiriri ndakineo 1,000 igukwa twambe tumutwarire umuthi tuthie nayo to ndai na kindu gia kuhuthira asa mbeca ciakwa ndiendaga icio rathukumite akinengerwo ombirwo 1,000 icio tadora moko matanaganda murata wakwa ndukanjikirie uguo ndunithie mbeca icio ni ciakwa kindu kia mundu endaga agakorwo ena kio ndukimwire uguo tiguo kindu kia mundu akoragwo ena kio tiguo ni uguo mukuru ambia ararire acio ni ambia ararire icio ni mbeca cia muritu ikiganiria aha ri wekaga ini uria mundu taracira wega uyu riu ugioka ringi ni wathikiriria ugioka ringi ni kungira riu niguo twatiganirira kimya kingi kiria guka anake we no marakiagira no marathie na mbere na kwagira ndona guku ni maikarĩtio ni andu aingi muno kwina andu aingi muno guku center no guku gwa sergeant ri mararire maembe marathira maembe mararire guku mbeca ndingĩenda kũnengera mũkũrũ icio nĩ ciakwa marathina no nĩ tuona no mara improve no marathi magĩkaga tene nake nake taguo naigua mara portion mari wamenyete miaka ta igana ngira kũrĩ ũguo gwitũ ndona kũrĩa si wa PK ndahikĩte kwanyu acio nĩ marekira kwamba ya senge no ni na njohi ndiranyuaga ũguo kĩra mĩthia magego we nĩ kũhutĩrĩria atena mĩthia magego rĩu wacoka nĩ ũrĩnyuaga aca ndirinyua ndiĩ bani wa njohi ũguo no ngakĩra ikũ kĩriko bani wa kĩriko ũguo nĩguo ndagũra harĩ ũyũ karĩcia kaigana kamũtĩ kanini gaceke kamwe kana tũgĩrĩ gagũikarĩte kahinda kaigana ona ndoka gũkũrĩa itagĩkirie atĩ itagĩtecekire mũthenya ũcio ndokĩte ona ndiarĩ mũrĩu ũrĩa ndianyuĩte okay na ngĩiganĩra okay thank you very much thank you rĩu nĩ tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na twakimera metikire guthi kuria gwa Promito nigetha mundu ahingure construction account wambire gwikira mbeca ciaku kuu wambire gwikira mbeca ciaku uguo wambiririe mwako tondu tuga mundu wothe guti mundu takwe na mwako either ni kwiriga kia giaku either ni finishes cia nyumba urenda gwika either ni nyumba yaku ya guikara either ni nyumba ya gukomborithia kana niki maundu mothe guti mundu tarabatara mwako nikio turakweni hinde ria kuria kuindania Promito uhingure construction account no heo discount ya ciringi 100 especially kahindine kaga Easter season nigetha wote kurumirira project yaku ucio ndahonete ni kwenda kuona ndagitari na karuhayo
Ndiwe kamarani Promito katukira 0729506506 tekere kumariria nigetha ukorwo ukiuria kiurio giothe no wego no muri nyumba ira wendaga ringi cost mbeca cigana ona ndugakorwo tiugaga ati uregaga gwaka ni tondu nduri na mbeca kana ukorwo ringi undu roturaga witigirite no ukorwo ringi na ti mbeca cio wiciragia itikira kuhiwa ni hinya muno ni take advantage of the season gutuika mweke utengenanagio naguo kuri andu ihinda riria rikiri riega otugo turi andu horo wigi ndora irathio igicukaga na ithiego igicukaga o andu makirora ndugatuike wi andu aria metagwo bari ya ngeka makorirwo matari meka ono umuthi uyu matiri meka maiga no ngeka ku take advantage of the season 0729506506 nigetha ukorwo kiraniria na Promito na maundu mothe makorwo me mega ukuata ciugo ciaku cia muthia Jimmy no kwendera andu kahinda kega na kumacokeria ngatho muno especially customers yaitwa Promito na ku gwikara tukimura ntuhingurite mirango itu please no twandikire email info@promitolimited.com info@promitoltd.com info@promitoltd Promito yakoragwo i double T thiini wa email.com ani ndu are mendete kwandika email no ugituhurire thimu 0729506506 akoni kwenda kwaranithia na ithuĩ utwire ni kwenda kuhingura account yaku mwaka uria urenda kuhingura kana uria urenda tugwakira nigetha twambanĩrĩrie nawe andu aingi ni njikaraga ngĩririkanagia andu aingi matia save 30% muthenya umwe mambĩrĩirie gwĩkĩra o pole eventually mundu agakora atĩ ni acokaniria mbeca kimanjika na riu atĩ no uhote kwambĩrĩria mwako kukungi ugatigwo kirĩhwo oro pole thank you very much Ngai amũrathime na mwĩke wega discount ĩrĩa please mutake advantage ya discount yo igathira mweri 30 ũguo twatigia kiumia ta kimwe na kindu kana ciumia igĩrĩ nigetha discount yo korwo igĩthira thank you ciugo ciaku cia muthia Kagai ciugo no jige marathimwo amen ciugo ciaku cia muthia no njugire murathimwo kimwe minuke ni njagirite ni na njire andu ona marona ya thirari werwo ni ciumite tutigwo amwira ni wiki imwe amwira arauga atĩ nĩagĩrĩte auga nĩagĩrĩte no rĩu ndagagĩthimwo tigũgĩthimwo agagĩthimwo gũthimwo agathimwo ngĩhota gũikara ũguo ni Kagai ndangĩhota gũikara ũguo atekũhota niĩ mũngĩre nyumĩkĩte ngĩhota waramũigua atĩa we rĩu na rĩu kũgĩrwo harĩa ngĩragĩrwo na tũkinukanire hamwe tiguo rĩa atĩrĩ Jimmy gũkũ ti kwega aca mwĩrĩ wakwa ndingĩhota gũikara ũguo nĩ wenda mũndũ aca ti mũndũ mũndũ ona ndingĩrata ũtekũruta wĩra ndingĩhota titherũ ngũĩ tuhoere tũrĩkĩrĩrie no nyoje ti no woje nĩ yukana mũgĩkũ kanyitana mũtikĩmũheage wĩra gũkũ koguo rĩ niĩ ndingĩhota ndũkĩheagwo wĩra gũkũ wĩra matarakĩndĩha ndingĩkĩria nĩire koguo nĩ mũhe wĩra okay magie kũhe wĩra wa gwaka kũrĩa na hĩndĩ arĩmire kũu aya nĩngũbanga ũhoro ũcio ũhoro wa wĩra wa gwaka ona kona mũjengo mũno sawa koguo ndingĩkĩria mĩra nĩ ũguo Kagai nĩ tũkũmũhe wĩra wa mwaka Kagai nĩ arute wĩra ĩni Kagai nĩ athiĩ wĩra-inĩ wa mĩako sawa rĩu mũndũ ũrĩa watigwo wĩra-inĩ wa ng'ombe-inĩ na wa ngũ rĩu nĩwe ng'ombe na ngũ Kagai athi mwako-inĩ ndirarega athi mwako-inĩ no agĩthiaga mwako-inĩ niĩ nawe watigwo ng'ombe-inĩ wathimi aca athi mwako-inĩ na tigĩtie ciumia ithatũ harĩa kũrĩkĩ tũtigwo tũrakiuga harĩa kũrĩkĩrie ciumia icio ithatũ harĩa tuga atĩrĩrĩ Kagai reke athi wĩra-inĩ wa mwako gũtigwo tauga atĩrĩrĩ arauga we ona wĩra wa moko ndaregete nawe rĩ we rĩ wĩ kũrĩa wĩ wĩra-inĩ wĩ watigĩrwo nawe ng'ombe na ngũ niĩ ndiatũraga ndigutanagia na ngũ nĩ ũgũthondekwo ndũkanake gĩthũri nĩ gĩgũthondekwo ũndũ ũrĩhotaga gwatũrwo na ndũturwo aca niĩ ndiatũraga hau ndigũkũhenia niĩ tiga gũkũrũrĩra ng'ombe na gũkera mabebe nĩ mahuti marĩa njobokagĩra nĩ morauga gũthĩa haya gĩtũhoithie tũrĩkĩrĩrie okay kĩrũgame mũhinge maitho tikĩhinge maitho
o rĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho Ngai wa Isiraeli mwathani twahoya nĩtwĩtĩkia kiumia kĩu mandarĩria magĩũka nĩ nĩ kũngĩra wa matongoria thabarĩ-inĩ matikone mũtino mũru wa ngari magĩũka nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia ona rĩu magĩcoka rũgendo-inĩ rũu macokie wega ũmagitĩre mabara-inĩ nĩ ũndũ wa ngari iria ingĩ makĩhĩtũkana nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia amen. Amen. Thank you so much. Asante tukacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Tukenaga muno hingo ciothe. Tunene hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda, and God bless you. Thank you. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.